tucoke turania atiriri Matiang'i ni ara qualify gutuika president wa Kenya. Turania atiriri wa mbere ni Mukenya ni ara qualify, wa keri ena gibandi ni ara qualify, wa gatatu ena degree ni ara qualify. Koguo twambe tweherie doubt gukorwo akiuga ni enda gutuika president wa Kenya twambe tugithania atiriri he qualifies. Undu wa keri hena kindu enakio Ruto atari, Kalonzo atari, na aria othe makao makihuranira magiko matari. Milioni igiri atwara arutako gutire muteti ungiruta mbia ciake milioni igiri atwara kanitha-ini tigiti arenda icio ni mbia cianyu. Wira Ruto ndangiendia nguku ciake na matumbe make atwara milioni 5 kana milioni 10 muthenya mo kanitha-ini icio ni mbia cianyu. Nikio twiga atiri kanitha we yumirie uturi atiri kana ni ithuĩ marahiũria gĩcandĩ meke mwe na mĩkorano ya siasa manyitania marĩa mbia cia bũrũri no racirika mwĩ kanitha-inĩ nĩ wega na inyuĩ mũkĩre ndĩmwarĩrie. Pastor nĩo milioni 5 nyũkwa ũrĩa wĩ gĩcagi ũrwarĩte atena gwa gũthondekerwo nĩ ahona tondũ pastor nĩo milioni 5 na akwĩra ũhũre mũteti ũcio hĩ kimũhũre makobi nĩeka wega no tondũ pastor nĩwe wekĩra milioni 5 mũhuko mamu wanyu ũcio wĩ gĩcagi ũrararĩa nĩ ng'aragu nĩ ateithĩka we ciana ciaku January tondũ itigathi thukuru no ikainga tondũ wakorwo na bithi ũgũteithĩka atĩa milioni icio 5 pastor na ule wese ũteithia ta wĩta mũcirika wako. Yes, geithĩka mũno mũrori witũ okuria guothe ũratwĩrorera uri na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũguo woka haha gũtwĩrorera. Nĩtũcokagia ngatho mũno nĩ ũrĩa mũthiaga na mbere mũgĩtũnyitagĩrĩra kwĩrorera engage mũgakiuga maũndũ maragĩthiĩ na mbere wega. Na kama kawaida otorokio nĩtũkũrehagĩra show ya ũteti nĩgetha tũkĩmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ũrĩa maũndũ maregariũra, nũ ũrarĩa raundi ĩno, nũ ũrahotereria ũguo. Na nikio tũkaga haha na waheshimwe nĩgetha tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto icio ciothe. Na angĩkorwo we nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo gĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ no ngĩkwĩhoe na gĩtĩo mũno ũtuĩke wa gũ-subscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video ũgagĩtũrega wĩ wa mbere gũkĩyonera na ndũgakĩhetũkagwo nĩ ũndũ ona ũmwe. Maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ macio kwanja moteti macio nĩmo tũkaga haha kwarĩria nĩgetha ndũkahetũkwo nĩ ũndũ ona ũmwe ũkamenya nũ ũkũrũgama president nũ ũkũgũa nũ ũkũhagũrwo nũ ũgũthiĩ atĩ ũguo. Na ngwĩraga mũteti no ta mũrathi na nĩkĩo ũigua aya maramenya tondũ watho no ũrathi cititiganaga mũno. Na nĩkĩo ũkoraga aya mena ũhĩgĩrĩru ũcio wa gũkorwo magĩtũtarĩria nĩ atĩa gũgũthiĩ ũrĩa kũrathire na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. No itakĩrĩ ndĩranyita ageni twa mũthenya wa ũmũthĩ ũgenire na ona ti ageni tũgĩkoragwo nao rĩ. Ndenda nyambe nyite DPP nake akĩambe akĩmũgeithie na nyambe ndĩkĩmwĩre niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa na nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV. DPP nĩ egũtũgeithia na nĩ egũtũmenyithania nĩ arĩkũ tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Yes ngatho cia mwanya eroreri aitũ othe andaki mũcokerie ngatho o rĩngĩ nĩ ũrĩa mũgĩthiĩte na mbere gũkorwo mũgĩtũnyitĩrĩra. Nĩtwagĩcoka o rĩngĩ haha na ona ti ageni na aheshimiwa aitũ tondũ rĩu nĩmagĩtuĩkĩte enendia gũkũ ũguo. Na twagĩcoka o rĩngĩ nĩguo tũgĩkorwo tũkĩũhĩgithania tũgũtarĩrie na matũtaũrĩre ũrĩa maũndũ magĩikarĩte ground-inĩ nĩguo we wĩ hau ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũndũ informed. Tũtagũte mahinda rĩ tũrakĩenda ateti aitũ magĩkorwo kana specialist aitũ magĩkorwo magĩtũgeithia na o mũndũ agĩtwĩre weekend yake ĩrakĩmũtwarĩte namna gani. Twanjie na mheshimiwa KK mwenyewe. Thengio mũno reke njoe kahinda gaka ngorwo ngĩgeithia mwĩroreri ndĩmwĩre haha marĩtwa nĩ Kĩarie Kenneth kana KK kuma mwena wa Kiambu kũrĩa Rari na kuo andũ nĩ ega mena thayũ nĩ kwega biũ. Nĩngĩkenete nĩ gũka gũkũ na kũrĩa manjũĩ mũno matunda mega kana matunda mazuri nĩ maũndũ marĩa ngĩkoragwo ngĩka nao kũu. Gũkũ nĩ mũkĩnjũĩ na maũndũ maya ma online nĩngĩkoragwo ndĩ media guru na maũndũ maya ma media. Na nĩngĩkenete nĩ gũkinya haha nĩguo twaranĩrie tũkorwo tũkĩũhĩgia mwĩroreri maũndũ marĩa makoretwo makĩhappen weekend nĩ maũndũ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria. Oho tũthiĩ kũrĩ chairman wa New Gema. Yes Mr. Kijana Msafi. Yes tũgeithie mwĩroreri witũ twendete mũno na twarĩire karĩko nĩ tũrĩ aranageria kaingĩ nĩguo tũgakorwo tũkĩmenya kũrĩa tũrĩ na kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete mũno maũndũ-inĩ megiĩ ũteti wa bũrũri na ũtongoria. Njuge ndĩracenjia marĩtwa no nĩ Isaac Mũngai Kijana Msafi toguo waiga chairman wa New Gema Young Leaders Movement na nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩyumĩrĩtie nĩ ũndũ wa gũtetera bũrũri wa Gema na twaragia ma tũtegwĩtigĩra.
na ithuĩ tũtirĩ ũru na mũndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ matwaragia nĩ kwaria ma na mwaria mandendetwo na mwaria mandendetwo no nayo marĩ ona ĩngĩhumbĩrwo rĩ na ihiga kana ĩhumbĩrwo na mũthanga rĩ ĩhana thangari nĩ yethagira njĩra nĩguo na no nĩ coka ĩkaimĩra ũguo kwaria matigũte mathaa na nĩkĩo tugaga maita maingĩ Chuma nĩ Joy Your Mom nĩ ũmwe wa fans arĩa makũroragĩra mũno meroragĩra mũno na nĩkĩo nani ngwĩraga maita maingĩ rĩu tũtingĩũka haha tũhenie Your Mom matwĩroreire rĩu nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa a follower like Your Mom nginya guka wanyu tũkamĩkiwa mũndũ ũcio twamũhende to gĩtaũ ũrĩa kũrĩ nĩguo ekũrĩa mũciĩ aikara akĩmenya ũrĩa maũndũ mahana atĩa maragĩthiĩ in fact ndĩronire nginya kũrĩa tũrarĩ kũrĩa mwena wa Naikuru na kũu nĩ tũronire tũrĩ na followers aingĩ mũno. Na kwanja nĩ mũgeithĩtio mũno kuma mwena wa Naikuru. Andũ nĩ maratwĩra mwacoka mũgeithie ahecimu acio na tũmere nĩ mũrakĩruta wĩra mwega nĩguo gĩkorwo mũkĩelimisha Wanjikũ na mũkakĩmwĩra ũrĩa maũndũ makĩhana. Na tũrakiuga show ĩno nĩ ya gũthiĩ ũguo tũtaranĩte tũgakĩũhĩgithania mũndũ we harĩ ũtataũkĩirwo nĩkĩo twĩ haha ũguo nĩguo tũgagĩtigĩra atĩ maũndũ mothe tondũ ahecimu aya rĩ makoragwo maitho mao makoragwo marorete ũũ makoragwo marorete ona ithuĩ maũndũ tũtangĩona hatirĩ kaũndũ kama tukaga na tũtagũte mahinda mũndũ ũgũtwo Chuma Moto no o tũrĩ hau ha ngeithi DPP ũtanaima hau rĩ na nĩ ndũmĩtwo ngeithi cianyu nĩ andũ a kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ makoretwo magĩtwĩrorera na njĩra nene mũno Kĩrĩnyaga bayo twĩna fan base matongoretio nĩ mheshimiwa wĩtagwo Mwai wa Kabuĩrĩ nĩ makoretwo magĩtwĩrorera mũno kũrĩa Kĩrĩnyaga na nĩ mandũmĩte ngeithi na nĩ tũrorerwo mũno ningĩ mwena wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mombatha kũrĩa Kilifi kwĩna fans aitũ makĩrĩ kuo na magĩtũtũma ngeithi na ngeithi nyingĩ ndũmĩtwo kuma mwena wa Thĩka andũ a Thĩka nĩ maramũrora na njĩra nene mũno koguo kũringana ũrĩa niĩ andũ marakĩndũma ngeithi rĩ show ĩno yanyu nĩ nyitĩte bũrũri wa Gema handũ ya rũma na andũ nĩ maramũthikĩria na njĩra nene koguo ndakĩrwo ndĩkĩmũgeithia ndĩmwĩre congratulations thank you very much na ona wĩna ngeithi nĩ nyuma kwĩgũriganwo nĩ ũrageithirwo mũndũ kĩũke nĩ ta MC Kogi tũrarĩ na MC Kogi nĩ atwĩroragĩra mũno na nĩ arakũrua gũgeithia na atũra nĩ egũgwĩta Kogi's Corner nĩguo mũgwĩtwo kũrĩa mwĩra mwecimu akĩike mũthia at least mũkĩnengere andũ ake ũgĩ o ona kũrĩa tũkĩaria ũhoro wa ma mũkĩaria ũhoro wa ma Kogi nĩ njamba ya bata na nĩ araruta wĩra mwega ona ithuĩ nĩ aratũkenia tũmwĩre akinyĩre oro hau na tũmwĩre nĩ tũkũmũtapithia anointing ĩrĩa twĩnayo ya kwaragia ũhoro wa ma ona nĩ mwega nĩ athikagĩrĩria ta mwamwĩrire akĩrehe nginya mwena ũyũ ũngĩ na agĩkĩrehe Gathoni wa Mũcomba twamwĩrire arehe Gathoni wa Mũcomba na akĩrehe nĩ reke njuge Kogi nĩ mwanake mwega nĩ athikagĩrĩria na nĩ mũndũ ũronania ona akĩena mũrigo wa bũrũri na nĩkĩo akĩrĩ na platform tĩo nĩ ũndũ wa gũkĩreka andũ makĩigua ũrĩa bũrũri ũragĩikara so wamona mwĩre congratulations thank you very much rĩu ona kaire tũriganwo hena andũ tũtangĩenda kũriganĩrwo andũ a Maju by the way nĩ marabuata show ĩno mũno ona kwĩ hĩndĩ tũrerorerwo nginya kũrĩa Canada ũrakora mũndũ kwanja mwanya magĩkĩraga TV-inĩ ũguo nginya nako na hĩka ndĩ Jeff Koinange koguo fans aitũ othe arĩa marerora me kũrĩa UK US Maryland hena mũndũ kwanja etagwo Ann Davis akwo kũrĩa Maryland na nĩ atwĩroragĩra mũno nake na nginya rĩrĩa tũsapotaga mũno na Ngai amarathime mũno arĩa othe matwĩroragĩra na kandimwe rĩngĩ ndĩrĩ haha nĩ ndariganwo nĩ rĩtwa rĩake ũcio kĩrĩa gĩothe twarĩrĩria no nginya ndũmĩre analyst na nĩ anjigagĩria nginya tũ video twa gweka atĩ mbũthĩ maũndũ marĩa angĩenda tũke twarĩrĩrie haha by the he njamba ĩngĩ US ĩrĩgĩte kũnyandĩkĩra na ndĩrona ĩna mũrigo mũno tondũ harĩ maũndũ maranjĩra tũgerie gũkĩrora nĩ kũrĩa rĩtwa rĩake rĩrora no nĩ mũndũ wĩna mũrigo mũno na anjĩrire nĩ gũkorwo support mũno program ĩno maũndũ ma tũkorwo tũgĩka na anjĩra nĩ erirĩirie mũno onake kuona ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na aranjĩra njamba cia Gema ikinyire oro hau mũndũ ũngĩ itangĩriganĩrwo nĩ madam wĩtagwo etagwo Jakinati ucio kũrĩa mwena wa Canada nake ũcio nĩ follower aitũ mũno na rĩu reke tũrĩkanie na mafollower tuga nĩ kũmũgweta ithuothe tũtingĩrĩkia nĩ makiri angĩtũhũra atĩ mũgwete andũ othe othe magweta Six Justin onake nĩ follower witũ mũno Six Justin kĩrĩa gĩothe twekĩra no nginya akorwo akĩrorera Six Justin nĩ tũkwendete mũno mũno na nĩ akorwo na nĩ nginya engage nĩ ũkora video nginya ndĩ na comment ĩngĩtiga ya Six Justin nĩ ũtũkenagia mũno Six Justin no thiĩ na mbere ũguo rĩu tũikĩrĩre maũndũ marĩa magĩtũrehire haha na tũkwambĩrĩria na maũndũ ma kũrĩa Friday
Kwani Friday kana ni Friday kundu kura gwitwo Embu. Kwari Saturday. Saturday. Kuria Embu. Friday kwari Naikuru. Na nitwakionire ng'u citu cia guku bururi-ini ni ciagicemanirie hamwe kama ukiona mundu ukiukaine ta mutongoria wa bururi President Ruto magicemania magitwakirira mundu ukiukaine ta Githure Kindiki Deputy President former President ukiukaine ta Uhuru Muigai wa Kenyatta Gachagua na ateti aingi muno magicemania kuria gundu ta Embu itawo consecration ya mundu ukiukaine ta Bishop Peter na magicemania kuu uguo na gukiumiria maundu magitigaine na ngona hau no tungona twambiriria DPP niguo tondu na hacimio ni njui makioneire na mucemania ndonete andikite tumaundu hau uguo ni tugukorwo tukiareria maundu macio tukwanjio nake atwire ye event iyo yothe amionire na njira iriku tondu nituonire nginya mundu ugwitwo Gachagua ni red carpet yaregire kana no sympathy ageragia gwetha tondu ndirageririe gwiciria muno ni sympathy kana ni carpet yaimirwo we akiuga agere ndoro-ini gwiciria ni ndonire ta akinyite tene tondu na setup ya haria ikarite ri agikinya gwiciria of course president na battalion yake matiakinyite na former president ona kesida ikinyite so gwiciria hi ringi no kwa keingira mugeka ndwakiaritwo akiingirite yali to no kwa kina muhuhu ringi Ruto hata gukia gugithie na kou tondu ni urakimenya Mount Kenya for now ni very hostile to him na ni kwari na ndeto icio no age gwikinyia no finally ni agithire so gwiciria hi ringi mwecimu Rigathi kugera ndoro-ini no korwo we agikinyite tene mweka utagikiritwo mugeka wari hau mugeka wikiragwo tene na ndigwiciria we ni agikora ndonaga we aiganire muno na ndonaga na ikeno kiingi muno gukionia Wanjiku we no mundu wa kawaida na gutiri undu munene ati no nginya agere mugeka-ini na inyuĩ ni muyo na riria arari giti-ini ti mundu urendaga maundu macio ma unene muno maita maingi we arendaga gukorwo ari o mundu wa kawaida and I think yakirio kario kaundu kega tondu haria agerie no hwara muingi uria wari kuu agerire na ngwiciria kau ni kaundu kamwe gagitumire connect muno na kirindi tondu akone mwe cuthiriirie muthenya hindi ria gwetirwe kuu ri ngemi iria ciaigirwo kuu ciari ngemi ciaugirwo na hinya munene muno uguo ni ahotire gu connect na ni ahotete gu connect wega muno na mwananchi wa kawaida na muno muikari wa kirima and I think gukigera hau ndoro-ini hatiaki na undu munene ithu tutiagoire na undu na tutiagoire tari bara ikirikuo no njuge ndaheirwo kanya ga kwaria na gwiciria hihi he handu maybe ngiuga state yahitirie tondu protocol yarumirirwo tondu after president haraikarite ri mundu ngibatie ikara hau ni munini wake of course uria kiriho kwa ihinda riri na former president abatie kurumira hau mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua abatie guikara immediately after president Uhuru Kenyatta hau niho abatie guikara kana mwena uyu ungi wari na the area governor abatie guikara immediately after the governor niho abatie guikara so gwiciria state ni mageragia o uria mangehitha mbica yake nikio mabangire mubango magibunja protocol because even if ndari giti-ini ri is the second deputy president wa bururi wa Kenya no ndu cio ndungicenjia thiini wa history thiini wa protocol ya bururi onoko ndari giti-ini ndara serve uguo no nginya kuria guothe arathie magongona ma githirikari kana magongona hi ringi o ta macio ma muingi no nginya hitifaki cikibangwo na ikirumirirwo ri no nginya batie gukorwo mutaratara-ini so hau state ni mahitirie no mekaga uguo intentionally tondu mendaga kumuhitha muno na ungirenda kumenya ni mari miario ya speeches aria mariria hau uguo ri makirirecognize protocol ri matiarecognizaga the former deputy president kana the second deputy president matiarecognizaga nduga magaragia muno kuma isolate thini wa miario yao niguo kirindi gitika notice no riu wi ndahithikaga the more mageria kumuhitha ri kirindi nikiamenyete already kou na haria gweteirwo ni bishop umwe wa kirigongona ni riu ri we ni wakionire ngemira ciakire atia ciakiugirwo andu ni mamukeneire muno tondu na mari kigongona agitua kumagara ri actually waimagario ni kindi kiria kiari kingi muno na tigakiri muthuri wi gitio Rigathi wa Gachagua ri korwo ni endaga igongona riu gwikithia Ruto haibu ri ni angiekithirie tondu angiataimire president atua kwaria ri aume na ima angiumia na nuthu ya andu aria mari kou angiumia na hakuhi kiwanja gigiothe ona ndonire andu ni maumire tondu ni ukuririkana nginya ona we ataumite ri
ria Ruto arugamire kwaria kwina andu aingi muno mambirie kumagara ndikana nyita hau media ndingikionia wega no gukire na media iria cikoragwo cihithite kuria ni undu wa kuthathaura uma ta ici cianyu na ngwiciria nicio cituhete clip icio tukona andu ni mambiriirie kuma umwe kwa umwe Ruto akirugama kwaria tiguo Uhuru wa Kenyatta ni akiaririe na akiaririe wega ta mutongoria uhurukite wira na ni akeneirwo muno tondu ni ngoretwo ngimwira ria tukoretwo twi thiini wa shoes tukauga kwa ihinda riri muthigi wa Uhuru wa Kenyatta wa iguru muno ta muthamaki wa bururi wa Gema na agacoka agabuatwo ni mundu ugitwa Rigathi wa Gachagua na ngwiciria ni mureyoneire tondu andu acio marieri no maraigirwo ngemi cia ciana cia tuhi kuria Embu na bururi wothe urakionera so gutike na bara ikuo of course President Kenyatta ni mundu machua ni mundu mugima akigeithirie Ruto kawaida ta mutongoria akigeithia Kindiki kawaida ta mutongoria na akibehave wega na akiuga nie ngwetera president arikie kwaria na uguo gugicomoka tondu ndiakenda hoyi thiko ici so he behaved like a statesman na oguo aririe ro wega no nake akiumagara ni akiumagaririo ni itungati cia kuria Embu na igithitwo muinagira tondu andu acio marene tha ici tungikiuga nicio njamba cia ruriri Uhuru wa Kenyatta mena mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na turi hau ha Uhuru wa Kenyatta ri ni urona ta kuhota kuheana direction ya kuria ta kirema kiagagirwo kurora tondu no igure augire ye wira wake no kuhorera urora television no kwirorera TV na ta na mwihoko wake gutunengera direction mundu gwitwo Mheshimiwa KK na no ho gwenda nyitithania maundu waririe ndeto ya Uhuru no nyitithanie na haha nginya we akiugire bahasha yake akineana ya White aminaga atia ibaithe kaundu kau nitukwenda tukaugirwo toko akiuga niwe mutheru maki tondu aria makimubuatire othe gukoretwo no haro cio umenye bahasha ciari cia brown weigire yake ni ya White no gatoka dikadidi akirehere agikaga gwika ati Archbishop ona no nyambie na hau ha bahasha njuge atiriri nguga undu uria ndaga kuga ni ati wenda tumirite kanitha riria ari utongoria-ini ndatumirite kanitha kuringana na thirikari iria ikuo ria yatumirire kanitha no ngiririkana wega ni ukuona mundu gwitwo William Ruto ni akoretwo akirua na mabishop na njira nene mabishop ni maumiririe makiuga ni arahenania na ni araheana false promises kuri a Kenya na kanitha yukiriirie mundu kanitha ngigukirira reke njuge ungimenya ungienda kumenya ni urathira wita mundu kana gikuo giaku ni kirakuhiriria gikorwo ni gikuo gia gisiasa kana gia gugithie kuria matuine no ambe weheranirwo na Ngai ungiheranirwo na Ngai we ukoragwo ukimenya riu we nduriho na njira imwe ya kuheranirwo na Ngai ni kwehererwo ni kanitha na kanitha yo ni turakionire magikiumira makiuga ni marakiona uria makihinyiriirio na mothe ni maumira akuria Nyanza region na no akigwa ginya he angi marabanga maandamano ikurwa na thirikari ino tondu okohe mundu the last hope ya mwananchi ni kanitha the last hope ya mundu wa thi ni kanitha hau no ho tuthia guthikiriria kiugo kia Ngai tukagia na hinya ona ria tutari na kindu muhuko ona tutari na kindu nda tuigwa kiugo kia Ngai ni tugia na hinya wa kumenya rucio ni gukagira koguo mundu gwitwo William Ruto ni nguga mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni endete kuonania kanitha ni atumirirwo ita highway ya mundu kuoya utongoria na riria oirio utongoria akiriganirwo ni kanitha iyo na ariganirwo ni kanitha iyo akianjia nginya kuhura andu aria marafuata andu aya tondu kanitha andu makihinyiririo nona nake muhunjia ndakuona kindu na muhunjia tegemeagira andu niguo mamurehere kindu onake koguo nikio bahasha yake ringi akiri ya White woni wakwa no ningiona ndakirora speech iria akiheanire muthenya ucio ndamithikiriria wega ni ndonire nginya ndari recognize mundu akianjia speech yake ni recognizeaga andu aria meho aria anene a thirikari ni ndonire ndari recognize Kindiki ari recognize William Ruto ndari recognize deputy president kana former deputy president na mari recognize ari recognize president ningi agithie kwi bishops kwi kanitha na kuri andu na akianjia speech yake ku ni kuonania we ndetikanitie no ndu uria watuirwo wa gisiasa wa kweheria Rigathi wa Gachagua toru Rigathi wa Gachagua no wathuritwo ni andu koguo ni ambire akionania ndari mwena-ini wa andu acio na agicoka o speech ni yake kuringana na nie kuona gwakwa ti kurehe ndirahe gicanja kana ki ni acokire ngeigua a twist handu ni twi undu umwe Rigathi wa Gachagua ingateirwo munene muno ni uhoro uyu wa gukwirwo ni mukabira
ndonire akiuga handu ati tuache ukabila tukipewa viti za uongozi na ngiona tari Gachagua na ndarora wega na ndarora uria kuriri mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni akoretwo atakwiyumiria maundu ma gisiasa no kuringana na uria aracokire rita riri arauga no kurora ararora uria maundu mahana ikaraga thia kono TV nie ngimuthoma muno ndirona Uhuru Kenyatta ono koni agucoka guku kirima-ini most probably no ono kwa gucoka na Gachagua no one agiturehera mundu ta Matiang'i no one agiturehera mundu ungi wa nanja bado tukorwo tukimwendorse kuringana na woni wakwa tondu kuringana na uria ndonire athoma speech yo ndonire we mwena wa Wanjiku ne mwena wa interest ciake we mwenyewe koguo kuringana na speech yake ndamithoma wega ndonire ndirenda kuga matiri hamwe na Gachagua no acokire he Gachagua ni undu wa interest ciake manyitane niguo makorwo makirehe kirima hamwe tondu mundu unyitete kirima pio na mundu uhotete kunyitana ku understand andu ni Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua handu hothe wathie niwe andu maraririria tondu andu ni marona mundu no uramatira na njira iria njagiriru tondu ona ngirora ona koni horo ucio wa bishop ndungijira pastor uria mutindaga nake uria ui thina waku we ati we ni okania uga thirikari ino ni kuhenania na henania nginya ni uranjira he mabishofu marabanga na hunjia marabanga gwika maandamano tondu ni marona Wanjiku ni muhinyiririe na marona ni muhinyiririe niki ni tondu thirikari iria ikuo ndirari uhoro wa ma na ndi mahutitie kamahutie nginya nda ciao na ungihutia mundu nda hindi ciothe mundu ucio ni akumenaga na undu umwe ukuona to guku Mount Kenya titi kuga ati ithuĩ nitumenete William Ruto no ciiko ciake nicio andu maramena muno makiria tondu eke ngwire kindu kimwe na Mount Kenya wendwo ni wendwo tariu nuona tha ici mundu wendetwo pio tha ici ni guku kirima-ini ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua o to uria twendete Ruto ihinda-ini riu ringi no rita riri guka gucenjia andu a Mount Kenya anjie kumera ati agaki ona ukinjiraga Uhuru ena hinya bado Uhuru ndangihota kunina wendo uria wi ngoro-ini cia andu wa Rigathi wa Gachagua Uhuru Kenyatta ona ungiuka uge niwe kingpin he still not kingpin tondu ona ungithikiriria rire twari kuria Naikuru ria ndonire kwina event yari ku ya kuhingura kundu kwendagio ite ku ni ndonire andu ona mageithio ni ndonire makienda gu submit muno he Rigathi wa Gachagua tondu niwe maretikania nake na niwe mendete ona athie na mbere kuhumirietwo ona urauga ni aragirie kugera red carpet ini ndungimenya kana ni kugirio aragiririo na gwatuika ni kugirio gwatuika security ya Ruto board security ya Ruto niyo atumire aikare nginya na kuu kwiraia matietikiritio gukuhiriria hau mbere na gutire mundu nginya wetikirie gugweta ritwa riake na kindu gia keri mundu ucio nginya uria ingirire kuu kanitha-ini yo we ndokite ati ni undu wa kurehe icanjama cia siasa okite gu celebrate bishop ucio mweru na ona mahura Gachagua atia Gachagua is a very humble man na nikio wonire akiwoku ku ona uko ni ndoro-ini akienda gukuonia mwananchi wa kawaida tu hamwe nawe no riu aya angi me thirikari-ini ni wakiona oko ni maramo oko ni arehagirwo Subaru ndagathie kanitha ati agatumirwo andu a thirikari moke mamubroku gwika maundu make ri no kumu strengthen mwana mu strengthen tondu ona wathie nja wa Mount Kenya kuu kungi guothe urakora andu bado ni marauga ni ndirari na guku kundu gwitwo Nandi na ndathikagiriria ku ndiraigua nginya ku Ruto ndarendeka ni undu wa gukorwo wa maundu macio make makuongerera andu taxes maundu macio make uguo agitumirire kanitha na akihenia andu a kanitha koguo ni undu akoretwo akihurwo naguo na njira nene muno thank you muno turi o hau tutumite igongona-ini riu ri ni twaiguire our president akiuga mamwe wa maundu maria ekite ni gutwarithia na mbere project iria ciagitigirwo ni retired president Uhuru wa Kenyatta Mheshimiwa kijana Msafi apart from uguo augire ri hii yari njira ya kuonania ati ni araruta wira na ni kuonekire kwina uregani munene muno kwanja akiambia kugo agweta kwanja uhoro wa SHA ni augiriirio muno na andu makiona ni mena uregani munene muno ni agwetirie uhoro wa CBC akiuga ni mararehe grade 9 riu ri urona tari njira ya guthie akigeria kwendeka muno guku gicigo-ini giki gitu William Ruto ni mukora na ni mundu mwara muno na nguciria ahuthagira ritwa ria Kenyatta kwenda kuonania ati haria Kenyatta akinyirie niho nake oereire na maundu maria Kenyatta atigire matarikite ni mwathiite na mbere na kurikia iyo niyo statement iria ageragia ku drive no na andu a kirima ni andu agi muno mathomaga mebasa akirikia kugweta miario yo augiriirio ta muici uraiya nguku muthenya thaa thita
tondu agerithie kuga ati nyumba program ino wandigire ya gwaka manyumba ndimitindikite muno akigeria kugweta uguo ri andu a Embu makimwe matikwenda wana tondu program iyo araiga ya nyumba ri uria aramika tigo Uhuru wa Kenyatta amikaga na no wega na andu makimenya aria matakiui nyumba iria affordable Uhuru wa Kenyatta akire thirikari-ini yake ri hatire igoti special a introduce kuri ya Kenya koguo o mbeca iria irogotagwo o iria rogotaga thiini wa budget ya bururi hau noho ekaga uria ebangaga uria kwata wibanga karoma mbeca imwe igaka nyumba icio no mukoro uyu aingira giti-ini ri okire we introduce igoti igeni ria nyumba iriku mundu ucio arekore Uhuru ekaga kweri mandatory kwanja ndarekore Uhuru ekaga niyo kate ni ogomora oro wakwa ndeto ici athire kugweta hau ate uhoro wa health care ngamaru matwambiriirie Uhuru gutire handu aturehire cifo na shi na andu ucio ciothe cia ucaitani hetikiritwo ke Uhuru wa Kenyatta atureheire twahuthagira NHF o ire ya tene o ire turite teithitie atumia aria maraneo ciana na ire turite teithitie andu kariha ciringi magana maigana kariha ciringi ona twambambitie na meri yoka heimbite Uhuru getagwo Linda Mama mundu nerete nginya Linda Mama ndikananyita inegana riri kuo iria cifo ino ra introduction William Ruto niguo mahote kuyambia mena mikoro yake ya Kenya kwanza waganu wothe Uhuru wa Kenyatta ndekire na nikio andu a Embu matangiakirireirie mathikiririe mundu urahenania na arahenania ritwa ria Kenyatta na Kenyatta hau na huthagira kanya kau tondu Kenyatta hau ri nogana gukiaria kweri indakirikirie kuri na ikarathi nogana gwithitura na thiini wa siasa ukoragwo uri ugwati muno ungiaria president acokiarie tondu riu we president aria we nduna chance ya gwithitura koguo uri kuga uhoro ucio gutigwo wi iguru riu andu a Embu nao magika wega muno magithiturira Uhuru handu hake no nyita makama tutiga ko tuhe matuhu ma ndeto icio tuticio ithui matiathikiriirie noguo nigo turae ni kare jaru andu aitu akirima mundu ugwitwo William Ruto kuria guothe kuranga thiini wa Mount Kenya ithui turera andu aitu mutigathikiririe mundu uraria maheni athie kwaria akaugiririo for as long as araria maheni na twi hau ri no tukiuge maybe house ndirake waku wega na no tukiuge uhoro wa health nduragithie wega hatire kindu kia William Ruto bethekira wa uhoro wa CBC uragithie wega itakiguite no ndurathie wega ndutire kundu thiete wega CBC ndirathie wega CBC omenya ati ya Ruto niguo ndirauga atiriri onokorwo ti yake ri thirikari ino nditwarithitie CBC ndimitwarithitie wega arakwira ndimitwarithitie wega na public participation ile aciari ni marameregire arimu ni marameregire ndikananyita by the way ni ndiragikwira atiriri hatire program William Ruto okite ageka introduction na kame drive successfully ona emwe iria ciothe ararehe tau ndiramwiroreire ira akihenia andu kanitha-ini wa kuria Soweto akimera ati so determined ku make sure ni acenjia bururi ndarigwo atiriri kataramenya already ni aucenjetie ugituikite matangari bururi uyu na wari kindu kiega aucenjetie pio ugatuika matangari no akirina miaka ndikananyita twari na HF ni acenjetie akarehe cibu nwanyita twari na nyumba cia kaoni Uhuru wa Kenyatta hatari na igoti igeni okite agaita andu a Kenya akamahura ngeta akamatunyambia Kenya igoti rigeni unconstitutional akambia tukumakira nyumba ndikananyita mundu maria koretwo agika bururi uyu acenjetie bururi gutiri undu wari kuo wikuo muthi uyu ndikananyita hatiri undu waranaga thaa ici warana maundu mothe okite agacenjania mothe magaikara okone JK ndendagio thaa ici ni amihurire defeni aramiendia ndikananyita so basically bururi ni aracenjia tutiraregana nake na ni aucenjetie na njira nene muno no araucenjia from good to bad na ndaiguire magitetera ri nginya akimanisho ngwa na Sakaja ri ndaiguire makiuga ati ona ongerwa ta Thika Super Highway ri Uhuru mundu uyu kene ta Moi Kibaki amwakire mwaka wake wa kenda na ongerwa expressway Uhuru amwakire mwaka wake wa kana akiuma onake riu maretetera ati ni tene maretetera ni tene hihi ni ukuona ringi ni agwika undu acio ni bangi magucitie nona acio ni bangi maranyua na ni matige kunyua bangi by the way Uhuru wa Kenyatta niguo ake expressway mwaka wa muico ri mwaka wa mbere akite ki SGR mwaka wa mbere akite ki SGR idakite SGR so mwaka wa mbere yakone akire SGR ri mwaka wa muico ageka expressway ri mikore no mwaka wa mbere makite ki
mwaka wa kerĩ makĩte kĩ Nyũmba. twĩ mwaka wa gatatũ nĩkĩ makĩte Manyũmba. Magiakĩte manyũmba. gũtirĩ nyũmba ciakĩtwo ndĩrakũririe atĩrĩrĩ Hena cio nyũmba icio nginya haha rũirũ ngĩgĩcionaga. ndĩrakũririe Rũirũ atĩrĩrĩ hena nyũmba ciakĩtwo cia kũhe arĩa matarĩ Nĩ nyũmba. ciaikara andũ. ndĩrakũririe atĩrĩrĩ twĩ Kiambu county ũmũthĩ wĩtiguo na program ĩno gũtuĩka ĩkagwo every county na yambĩrĩirie rutwo aingĩra na thaa ici nĩ mĩaka ĩtatũ ĩrathira kuma rĩaingĩrire hena nyũmba ĩmwe yakĩtwo Kiambu ĩkarĩka andũ makaingĩra Kĩrĩ na process nyũmba ndĩgĩakagwo na nyũmba icio magiaka rĩ njambe ngwĩre rĩ okorwo nĩ ũthikagĩrĩria William Ruto wega rĩ augire nyũmba icio maraka ona ti gwakĩra atĩ andũ maikare thĩ maugĩte maraka mahe imwana wĩra wĩra wa Mjengo wĩra wa Prabi na wĩra wa andũ atĩ nĩguo imwana icio ithiĩ ikarute wĩra nyũmba-inĩ icio o matiakaga atĩ nyũmba nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ na nĩkĩo werirwo haha nĩ kijana Msafi ihinda tũikarĩte thĩ haha akĩrwo atĩrĩrĩ thirikari yaga mbeca atĩa kana mbia ciagwo atĩa thirikari-inĩ ciagwo through programs ta icio tondũ programs ta icio we wĩta mwananchi no age gũbuata na nĩkĩo wona mũndũ ta Morara Kebaso akĩenda kũhũrwo nĩ thirikari tondũ nĩ athiaga ka expose maũndũ marĩa ũrĩa mbeca cia thirikari iraiywo na njĩra ĩmwe ya mbeca cia thirikari iraiywo through affordable housing iyo rero ũngĩthiĩ na thutha piũ ũrore ta hĩndĩ ya Kibaki rĩtigagiagwo nĩ mũndũ ũtũrĩte agĩte andũ gwĩtwara Raila Odinga rĩ Mwai wa Kibaki nowe wakire nyũmba cigĩikara andũ iria akire na gũkũ Kĩbĩra Mwai wa Kibaki nowe wakire nyũmba cigĩikara andũ na ndakire manyũmba maingĩ atĩ every county kana every part of the Kenya akire kũrĩa kwarĩ na needful kwarĩ na need ya nyũmba njega agĩka kũrĩa Kĩbĩra na nĩageretie gwaka ũndũ mwega mũno Raila mũndũ watungatĩte Kĩbĩra for 28 years I think 25 years mbunge kĩrĩa tu ahotire gwaka kũu no cioro gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ahotire gwakĩra andũ akũu no mũndũ gwĩtwo Kibaki oka nĩ ahotire kũmakĩra nyũmba njega na Kibaki agĩikaragire ona nĩ angĩareheire program nyingĩ njega mũndũ ũngĩ ũragerageretie hanini nĩ Uhuru wa Kenyatta no agenda yake ĩgĩkorwo ĩkĩhũrwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ gũkorwo akĩmũgia hĩndĩ ciothe na nyamũ yetagwo Tanga matingĩarekire mũndũ ũgwĩtwo Uhuru akorwo akĩruta wĩra wake wega akĩhĩtia ningĩ Uhuru tondũ nĩ endaga kĩndũ kĩmwe agĩrĩire ku understand kũhota kũhĩtũkia policies kana kũhĩtũkia mawatho kũrĩa bunge nĩ ũbataraga bunge na rĩrĩa mũndũ ũyũ wa Tanga ũgwĩtwo William Ruto mahĩtanirie na Uhuru wa Kenyatta Uhuru wa Kenyatta agĩtigwo atarĩ na any choice tiga kũrehe Raila thirikari-inĩ nĩguo abunge a Raila rĩ makamũteithĩrĩria ku pass policies ciake nĩguo akahota gũkorwo agĩtungata mũingĩ na kũhota gũkorwo akĩruta mawĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo ona gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta arehe mũndũ gwĩtwo Raila thirikari-inĩ na mũndũ gwĩtwo rĩu William Ruto we njĩra ciake iria itũmĩte arehe Raila gũkũ thirikari nĩ ahote kũiya Kenya na nĩkĩo aramũrehera program njerũ every time affordable housing ona ndarĩ araka nyũmba ĩgaikara mũndũ tũgathi tũkona andũ nĩ maraikara kũu thĩinĩ no nĩ hoto kuga nĩ tene tene mĩaka ĩrĩ nĩ mĩingĩ mũno mũndũ mĩaka ĩrĩ nĩ mĩingĩ andũ icio ng'ano marakorwo makiuga atĩ nĩ tene aheo time nĩ egwĩka magetha oko kanitha ũrakĩenda kuga kanitha mabishofu mahunjĩtie mĩaka yothe no moke mbere ya andũ maheni andũ nĩ agũrũki mabishofu nĩ patient andũ maraga answer ti patient bishop ndangĩũka uge mũndũ ũyũ nĩ araheana promises cia maheni nĩ araria maheni atakuona maheni macio tondũ nĩ maramenya nĩo marathi maraikara na mũingĩ haha tarũ maheni mamwe araria rĩ mwecimu akĩkia ngũikĩrie kamwe rĩ araigire rũĩ rũrũ rwa Nairobi maratheria rĩ rũkwandĩka mbeũ njĩthĩ andũ 20,000 wanyita rũĩ rwa Nairobi rũkĩandĩka andũ 20,000 rĩ karuo rũĩ na rũraihu wa kilomita cigana twambie hau rũĩ rwa Nairobi rũna kilomita cigana ũraihu ũngĩka mathabu wa ũraihu wa rũĩ rũu rĩ na anake 20,000 nĩtakuga kũngĩbangwo anake 20,000 rũĩ rũu o mũndũ ũmwe aratheria ikinya rĩmwe ndona kaunĩ kaũndũ kega mwecimua wanyita araiga nĩ arakirieti mawĩra etigwo gũtheria rũĩ mita ĩmwe na mita ĩmwe igana metha ĩno ĩ ũngĩroka hau gũtheria thikũ cigana ona ti thikũ nĩ mathaa ti mathaa ati nĩ wĩra ũrĩkũ akirieti anake hau na hau tiga wega tondũ nĩ magũkĩona mbeca irĩkũ magana 500 wanyita reke ngwĩre kaũndũ kamwe na by the way Akenya merore handi tondũ ũhoro nĩ woka kumĩra nĩ rũgũthera program ĩno ĩreko ya gũtherio rũĩ ĩno ĩrĩa kwa gũtheria rũĩ nĩ mbia cia mũingĩ irarĩ ona program ĩno na nĩ ũkũigua bilioni iria cigũtuĩka nĩ ciathira rũĩ-inĩ rũu nĩ ũkũigua uti rũĩ rũratherio na mĩcoki arĩ o hau rũĩ nĩ rũrabata gũtheria ũkĩra atumia arĩa maraciarĩra thimiti-inĩ magĩte kĩrĩa magĩte ũndũ ũcio nĩ mũkora
wona ndurona ni program ĩno ya rũĩ Tondu- mwecimu program ĩno ya rũĩ rĩ ndona ta ĩrĩ ya bata mũno nĩ ũndũ nginya wa hygiene wa kĩrĩa wa andũ arĩa marigicĩirie rũĩ ti ya bata ta mbeca iria iraiywo ti ya bata ta mbeca iria iraiywo na rũĩ rũtigaga ona kabai kare oro ũguo mbeca icio ciraiywo cithiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ gũkorwo wĩna impact nĩ ya bata no ti ya bata gũkĩra mbeca iria ciraiywo na program ĩyo ĩhaga gũkirĩti mawĩra mawĩra marĩkũ rĩu ndakũria atĩrĩrĩ kũnjĩra ngatherie rũĩ ikinya rĩmwe ĩ handũ ha gũtheria na ndagĩka na ithaa rĩmwe rĩ wakĩndithia na kĩ ũcio ngaroga kũ ona ndũmũrie kĩũria rĩrĩ mũrie kĩũria rĩrĩ Rĩtiothe acio arĩa twendire andũ ta 10,000 rĩngĩ matirathiĩ rũĩ-inĩ. kũu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ Chuma kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ aigĩte program ĩyo ya gũtheria rũĩ nĩ anake 20,000 and that is a scam the same ta rĩu Ruto by the Ruto akoroga rĩrĩ mũtwa Ruto na kwenda ũthĩ njororo ka meciria make makorwo me sawa arũgama handũ ĩ aragia ũhoro wa figures ta mũndũ utakoragwo thĩinĩ wa thĩ wahota kũigua atĩrĩrĩ atĩ program ĩyo ĩthĩka ĩ yandĩkĩte andũ ake 100,000 nĩ arĩa ona anake 100,000 arĩa makorwo maigana ũcio kana no kũgweta gwetaga no andũ 100,000 maigana atĩa nĩguo atwĩra atĩ rũĩ rwandĩkĩte anake 20,000 mũndũ ũcio mũtwe wake atakĩrĩ mwega so program ĩyo nĩ ya kũiya Kenya mbia na gũtirĩ na any complainant ya rũĩ rũu nĩ mbeca marenda kũrĩa na nĩkĩo mathondekire komiti kau mareta mĩkora ta rĩu kamiti kau karatongorio nĩ mũkora wĩtagwo Wanjirũ ũyũ wĩtua mũnjũ wa Nairobi na nĩ mũkora mũnene she's a cartel na nĩ kaina wega biũ nĩ mũkora rĩu nĩ ũratongoria kamiti kau nĩguo rĩu macoke marĩe mbeca wega marĩe mbia wega ti ũndũ ũrathiĩ na mbere hau na maratũmĩra maũndũ ma climate change kũhenia no ũndũ mũrĩmi ataraerewa harĩa kana mũkenya ataraerewa ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkũrĩo naguo mũno na nĩkĩo ũrona nginya ũhoro ũyũ wa health wa Shana Chief ti andũ aingĩ mangĩkwĩra ũndũ ũcio manicĩte kĩ na nĩkĩo ũratengerio na ihenya nĩguo mbeca ikorwo ciahĩtũkio mwaiywo mbeca cianyu ciarĩo nginya ũhoro ũyũ ũraigua ng'ombe anga ngiri cigana nĩ igũka gũthecwo cindano atĩ citikariricaga methane gases gũtirĩ ũndũ ta ũcio no njĩra ya kũiya mbeca na ndakwĩra atĩrĩrĩ no toguo rerwo atĩrĩrĩ atĩ anake nĩ maheo wĩra wa gwaka manyũmba ũrakĩheo wĩra wa gwaka nyũmba nginya ũtangĩhota kwĩgũrĩra nyũmba icio kairakwo cikaragwo nĩa magacigũra maikarage nyũmba icio nĩ acio makĩrĩ na mbeca okorwo urauga mwake nyũmba mũgĩake kũrĩa kwĩna andũ marabatara nyũmba mũno makĩria ta kũndũ ta Kĩbĩra mũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa Mwai Kĩbakĩ anjĩtie rĩ hau ona no Akenya aingĩ no makorwo magĩkenerera ũndũ ũcio no kuga atĩ ũraka nyũmba pa county atĩ ũthiage kũndũ ta Kiambu na andũ mena nyũmba ciao nĩ maikaraga kwao wega atĩ ũthiĩ wanjie gwaka kĩnyũmba kiumĩte haha nginya Ngakũ na nyũmba icio na citirĩ ciambĩrĩrio by the kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩa kũhenanĩtio nyũmba iria ciambĩtio nĩ nini mũno I think project ĩyo na nĩ project ĩyo nĩ kũndũ kũnini mũno nyũmba ciambĩtie tathi wambe ũrie mũmbunge wakwa tondũ nĩ gwaka yakagwo pa constituency kana nĩ kũrĩ kwambĩrĩrio rĩu ona rĩngĩ arĩ na nacio na nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie no nĩ harĩ tarĩ ndĩti mũtirona nyũmba ici ciambĩrĩirio kwanza ciambe cirĩke nĩguo mũjanji kĩndũ kĩrĩkĩte aca okorwo nĩ ciambĩrĩirie rĩ ũngĩtara nĩ project cigana kũringana na mbeca iria maragweta ciambĩrĩirie rĩ ona ingĩ mathiĩte kũhingũrana gũkũ Naikuru ciakĩtwo tene na citiarĩ ciao ona ciarĩ cia andũ meta king developers makaga affordable housing nĩ tokorwo na kambuni we nĩ ũraka nyũmba affordable kandiria a Kenya a kawaida thirikari yoke ĩkanji kũ involve na project yaku ona project nyingĩ ta icio ũrauga haha cia Ruiru I know about them cio project nĩ cia hĩndĩ it's not for government no government ĩgũkeke involve nacio ĩkanjia kuga nĩ project ciao reality project ciao icio project icio wathiĩ hau gũkora tathi ona ta wĩthithie hau Ruiru hau boma ĩtagwo boma yangu kana ĩtagwo boma hot hau boma wĩingĩre hau wĩtue nĩ kwĩrorithia ũretha wĩra hau ũnjĩre nĩ andũ arĩkũ ũkona hau okorwo ndũkona nĩ ahĩndĩ marũgamĩrĩire andũ hau tio makĩhetwo tenda icio nĩ tũthengere maũndũ macio nĩ ũhoro nĩ tenda ndĩrakwĩra nĩ ũhoro nene rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra mbeca icio nĩ kũiyũra iywo no we ndũrathikĩrĩria tondũ nginya rĩrĩa ararĩ kũrĩa akĩ-compare na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ waiguire andũ makĩgamba tondũ arageragia kũhithĩrĩria ũndũ ũcio agĩciria andũ nĩ makũhũra hĩ akĩhenania atĩ arageria gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa watigĩtwo nĩ Uhuru wa Kenya no andũ ti aritu andũ nĩ ogĩ mũno na makĩmuonithia no nĩ kũhenania ũrahenania ona bishop aya tũkire igongona-inĩ rĩao ũmũthĩ rĩ nĩ matwĩrĩte we wĩ mũndũ wa maheni nĩ marakwandĩkĩra onauga nĩ gũcarimiwo na nĩ agũcarimiwo tokorwo ũrakiuga he angĩ maugĩte gũtirĩ maandamano manene mangĩhanĩka Kenya ĩno ta marĩa mangĩanjio nĩ kanitha ĩngĩanjia maandamano mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ akũinũka
na nikio raigua tukiuga uhoro wa kufa dereva kufa makanga na rĩu ahunjia magĩkora mbere hihi no mahũrwo na tianga ahunjia kwanza marandamana nĩkĩ ahunjia rĩ marakĩandamana nĩkĩ matirakiandamana ahunjia kwandamana rĩu ndiagĩkũhe petition ciao meta ahunjia kijana Musafiri marandamana magĩtia kĩo tondũ nĩ ahunjia acio makiario mũthia kuma kũrĩa mwena ũgwĩtwo wa Nyanza maratetia thirikari nĩ tondũ wa kũraga mbeũ njĩthĩ ta nyamũ na kũmanyita mĩgwate ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Mau nĩ maũndũ mamwe marĩa most very key. Magacoka oho nĩ maratetia thirikari nĩ tondũ William Ruto akoretwo akĩhenia andũ ta ciana ciake ciarĩire o gwake aragia ũhoro wa maheni o gwake aragia ũhoro wa maheni na ndarĩ mũtwe mwega ahenanagia nginya kanitha-inĩ harĩa pulpit-inĩ. Maũndũ macio nĩ manogetie kanitha na makanogia ahunjia mũno na agacoka nĩ akoretwo akĩrĩa mbia cia bũrũri na njĩra igũrũ mũno tondũ programu iria araiga nĩ areka gũtirĩ nemo programu ĩno ĩmwe yarĩka gũtirĩ programu ĩno ĩmwe ĩrakinyanĩra ciothe cirakorwo ci very corrupt na inyuĩ nĩ muonire ta bataraitha twaragwa gabataraitha mwisho rĩ nĩ muonire kesi yatwario kũrĩa Senate na ũhoro ũchunguzi ũgĩkwo nĩ arĩ bataraitha warĩ mũthanga na mai ma bunda. So thirikari ya William Ruto maũndũ marĩa mothe koretwo inamo maungumania na ũici no kora na waganu kũraga andũ kĩorera maũndũ macio nĩmo maranogia kanitha na nĩmo maũndũ marĩa megũtũma atungatĩri a kanitha wa ACK matongoretio nĩ region ya Nyanza maiga nĩ megũkorwo magĩtongoria maandamano na no njĩre atungatĩri acio matigakorwo nao mareyumĩria nĩguo maĩtũrwo kabasa karĩa mũraiga karetwo kabasa ka Brown no twende makorwo nĩ maramaanisha ũguo maraiga akorwo maimĩra gũtetia thirikari matetie thirikari ona maneo mbia matikoe niĩ nĩ makagio mũno nĩ ahunjia by the way ahunjia no matibatie gũcambia thigari cia barabara iria cia 250 nĩ makĩtio mũno nĩ ahunjia kũngĩtuĩka atĩ ahunjia mena kara athuri akorwo rika rĩa baba witũ marokĩrwo mũthĩ magatetia thirikari rũciũ makaneo mbia na makoya aikoni nĩ ndĩrabatara mbia mũno tondũ nĩ ndĩrarera ciana nĩ ndĩragũra pampers na ndĩragũra iria rĩa mwana na ndĩna ruo rwa gũtetia thirikari na ndĩna ruo rwa kũigua ũrĩa bũrũri tũhinyĩrĩirio rĩ na nĩkĩo ndĩmĩra ngari na gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda kũheo nĩ mũndũ rĩ ona nĩ marĩkĩtie kũrera nĩ athuri mena mbuĩ nĩ marĩkĩtie kũrera nĩkĩ maragũrwo raithi ũguo ta andũ a barabara ndĩna ruo mũno nĩ ahunjia acio a kanitha wa Catholic na nĩ mandurĩte mũno by the way na nĩ mũhĩtĩirie a Kenya ũngĩrora nginya ng'enda-inĩ ũmũthĩ a Kenya nĩ marakarĩte mũno gũtirĩ hĩndĩ ahunjia mangiumĩra ũmũthĩ mauge maũndũ marĩa mothe moru thirikari ĩkĩte of which nĩ maũndũ macio mothe thirikari nĩ ĩkĩte ti kũigĩrĩrwo ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩtuone kanitha oro ũyũ ahunjia oro acio nĩ meta William Ruto na ateti atĩ mathima kamake nyũmba cia gũikara mũteti akĩgwakĩra nyũmba ya gũikara we mũhunjia rũciũ nĩ ũkahota kũmũria kĩũria ona ũngĩkaigua nĩ ĩyĩte nĩ ũkamũria aya nĩkĩ arakĩnya gĩkĩreha gwaku mũhunjia agĩkorwo arakoma nyũmba ĩrĩa yakĩtwo na mbia cia kũiywo cia Kenya rĩu ũcio nĩ ũhunjia wa nakũ icio nĩ kanitha ihana atĩa nĩ ũkũnyitaga cinga ona tũkĩongagĩrĩra hau ha kanitha rĩ ndũngĩnjĩra wĩ mũhunjia na ũmũthĩ ũrauga ũratetera Wanjikũ kana ũrathikĩrĩria Wanjikũ na mũndũ ũrĩa by the way ũngĩthikĩrĩria ground amenye ũrĩa kũhana nĩ mũhunjia na ũndũ ũmwe ndĩrarealize na William Ruto akoretwo agĩthiĩ makanitha maya mangĩ ma Pentecost ndakoretwo agĩthiĩ gathoreki okorwo nĩ wĩroragĩra Sunday ciake nyingĩ mũno rĩ athiaga maita maingĩ ACK ED kanitha icio koguo gathoreki nĩ ĩraiguaga ona ithuĩ tũtiĩrĩgĩte kũrũmio kanyamũ koguo nĩ marethete njĩra yothe marona magũtũmĩrwo Wanjikũ koguo kanitha onayo nĩ ĩrũgame na uma nĩtige gũkorwo ĩkĩonanio koroku tondũ okorwo nĩ mararia ũhoro wa kũrũgama na Wanjikũ rĩ mbeca ta icio maraheo kanitha rĩ tondũ ũngĩthikĩrĩria speech ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ augire wega akiuga najua ile shida iko hapa kidogo ni juu mimi hii Sunday hata napanga nitaenda nikuje hiyo mambo ishe ama anichaga atĩrĩrĩ nĩ agũka athiĩ kanitha-inĩ ya gathoreki nĩguo akorwo akĩnina ũhoro ũyũ wa Thanksgiving akoretwo agĩthiĩ kanitha ingĩ no ndathiaga ya gathoreki tondũ ona ũngĩrorera Thanksgiving iria nyingĩ marathiaga na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa arakĩrĩ deputy president marathiaga makanitha maya mangĩ ndirĩ iramona ya gathoreki koguo gathoreki nĩ aigua ĩkĩrekererio na reke ngwĩre andũ arĩa onao arĩa ingĩ meharĩa nĩ magĩrĩire memenyerere ahunjia aya ti kũmahũra tũramahũra tondũ nĩo makĩtũheaga kiugo kĩa Ngai no nĩ magĩrĩire mage kwĩ-involve na andũ arĩa maranina bũrũri ũyũ nĩ tũĩ nginya ũhoro wa Harambee nĩ waninirwo makanitha-inĩ no nĩ tũrona no marameta moke marĩe hamwe nao ndũngĩnjĩra atĩ we nĩ ũrandũĩrĩra ũmũthĩ na rũciũ nĩwe wĩ wa mbere ndathĩnjwo kana kĩndũ gĩakwa gĩathĩnjwo nĩwe wa mbere kũrĩa na nyambe ngũria rĩ nĩkĩ kĩratũma mũtongoria wa bũrũri oneke atarĩ mũkenu
ona Kindiki wa Moroga kura cura yake no guo ni ta andu arakaru no arara ta buja mundu ta president Kenyatta ta Uhuru na mari kuria ni andu akenu Gachagua ni mundu mukenu ona riri climate iyo ya utongoria ri na uria ona gukoragwo na gikeno kiho ri taru ona ungirora mundu ta Kindiki nirona bado hena uchangamfu uraga kamutigo kimahe pressure magikue ma twenda makue tondu wa riri kwiragwo atiriri mbeca cia uici inoragia itina rimwe ndunginora meri ikarwanyita na tondu mararea mbia cia muingi tau ri gutiri hindi nao mangiona toro Ngai ndangireka magakoma makarikia mekugia na stress magia na asas athiri magitheka makengaurira amari koragwo makunjite uthio ta nyundo ni tondu wa gutindikwo ni maithori ma muingi ona mangi tindikwo vio na matindikwo vio na menda gutindikwo makwena ironda cia ndari kabaguo tondu andu ane maranyarira muingi na riu ta riu muthenya ta waira ri mumenyeru kire kiatuma tukirakare Kindiki arari kuria gundu gwitagwo ndia kuria Sagana muthuri mugima ta Kindiki wa miaka 50 na kindu mundu ubatie gwita baba ararugama akaiga ati harambe ni cianinirwo uguo tukuruta muhothi utigweka harambe agacoka oho akaiga ni aheana milioni 7 milioni 5 cia William Ruto na milioni 2 ciake ni muhothi ni sadaka iri kwiruta gwekanirwo kanitha-ini no hothaga milioni 5 no hothaga milioni 5 wanyita niko ndaigatirira DPP na niko ndaigatirira DPP tegwitigira na nie nditigagira by the way ona hunja mai kaigwa matigathikarira ngakua ri nie ngathikwo ni ciana ciakwa na mutumia to ni hikanite na ngaciara wanyita ahunjia ni maimira kamera matwire atiriri kana manyitanire na thirikari kuria mbia cia muingi ni maimira matwire tondu gutingituika atiri akenya marate to muthenya no na inywe kanitha-ini Sunday muramukira milioni 7 mbia cia Kenya Kindiki na rita mucara wa mbere twambie hau no twambia hau Kindiki tondu ni hindi ya murirwo ri ona mucara wa mbere no wingite ni arite milioni 2 atwara arutako gutire muteti ungiruta mbia ciake milioni 2 atwara kanitha-ini na tigiti arenda icio ni mbia cianyu William Ruto ndangiendia nguku ciake na matumbe make atwara milioni 5 kana milioni 10 muthenya mo kanitha-ini icio ni mbia cianyu nikio twaigatire kanitha we yumirio turatiriri kana ni ithuĩ marahiũria gĩcande mekĩmwe na mĩkora ĩno ya siasa manyitania marĩa mbia cia bũrũri no racirika mwĩ kanitha-inĩ nĩ wega na inyuĩ mũkĩre ndĩmwarĩrie pastor nĩo milioni 5 nyũkwa ũrĩa wĩ gĩcagi ũrwarĩte atendagwo gũthondekerwo nĩ ahona tondũ pastor nĩo milioni 5 na akwĩra ũhũre mũteti ũcio hĩ kĩmũhũre makobi nĩeka wega no tondũ pastor nĩwe wekĩra milioni 5 mũhuko rĩ mamu wanyu ũcio wĩ gĩcagi ũrararĩa nĩ ng'aragu rĩ nĩ ateithĩka we ciana ciaku January tondũ itigathi thukuru no ikainga tondũ wakorwo na bithi rĩ ũgũteithĩka atĩa milioni icio 5 pastor na ule wese uteithia ta weta mushirika wako hani hotu anikoni ndaiga andu a Embu marekire andu a bata muno ona me kanitha-ini kugiriria mikore yo tondu wa riri muka igongona ria mu bishop mwamunengera milioni ri ithu ashirika tutaithika naki maiso maito macenjia naki so ni ahunjia ndirametigira by the way ngathiko ni ciana ciakwa ria ngakua ni maimira kamera-ini matirio hinga matwira atiriri kana manyitanire na ateti kuria mbia cia bũrũri watuambie ni matwire mheshimiwa gicoka gwa kanitha ri no nya kanitha ni cikorwo na program maybe cia medical camp ni cithomithagia ngina arutwo ndurona ni magirwo mbeca icio ngorie kanitha-ini kwi mundu tahotha kweri ni tuhothaga itugo ni turutagira icunjĩ cia 10 hatire mundu urahura kanitha ndikahothwo muhothi gutire mundu urahura kanitha andu magatiga icunjĩ cia 10 mbica ciothe ni irutagwo na mundu ana thina ni arugamagio kanitha-ini na akahotherwo kanitha gugiakwo kioro hau uguo ashirika ni marutaga mbeca gutire mundu na thina uguo no ateti amureta kanitha-ini ri mundu akarehe mbia na ngunia milioni 10 na mukoya muteti uyu andikirwo milioni 1 no niguo mucara wake na ni president ri warengwo magoti ainukagia kwa muka 600 ri acoke arehe milioni 5 Sunday imwe ri ucio ni mucara wake wa meri 6 ri mbeca icio arutako okoti cia ndawa mbia icio arutako akoti cia kugura ciana citu mabuku mbia icio arutako okoti cia githomo ndina rugo tondu wa riri as we speak right now university nyingi ni hinge tamo university ni hinge complete ni hinge gutira thomo as we speak university ciothe cia Kenya lecturer memo cia matie na mbeca nwanyita no munene wanyu wa bũrũri ri uria muhokeire goti ria nyuri arorwa makathina na mbia na nguni yake maneaga na hunjia acio mena mitwe miega hunjia acio maretwo ma represent uthamaki wa iguru ri makamukira mbia icio na ayuthi ao kuu kanitha-ini matirathoma thukuru tondu uritie ma lecturer ndiwe ndwari wa UDA ndari wa UDA no theci wa UDA no nyanyure nyo moigire atiriri andu a UDA ati kaba moici uraia agoka tukaria nake wakiri kambini na niguo ndoria atiriri arehe milioni 5 kwi muhunjia kanitha-ini ri mbere mushirika raguneka nake atiriri mbere ri
mbere hindi yo gika campaign waga uko wi thina niki ati thaici niguo thina thaici niguo thina hindi ya campaign ri ni kwaragio maundu maingi muno na andu ni maremagwo ni kumenya mana maheni hindi ya campaign thaici gutiri gite vacant thaici gutiri campaign irekwo thaici ni hindi ya Kenya kumenya riri gawano na thawani ndikana wanyita mikora na atongoria kuna na thaici tondu gutiri siasa irekwo ri ni kuhorerete wega ri mundu uyu woya milioni 10 atura kanitha-ini ri marekcha magite bia na makaga misara makago maciani tirathoma ri mundu ucio ena mutwe mwega twambie hau ningiona hindi ya campaign ri aya na mbeca ciake ndari thirikari-ini William Ruto ndari thirikari-ini hindi iyo ndari thirikari-ini kuna ari deputy president wa kwiiga hau kuringana na maundu maria aragia we no igwete ndarihagwo ona ndaheagwo nginya mbeca iria irutagwo cia nginya cia cai gwake office gutiari mbeca icio mundu gwitwo no musara no nginya musara ona mwina musara ndio ha musara no ni joy mbeca iria iheagwo office mbeca iria iheagwo office ya deputy president ri ndaheirwo miaka ĩyo wena ndaheagwo mbeca icio na hanini asa ndiari miaka ĩna matiahitanitie miaka mahitanitie 2019 riu ri ona tutingĩatia tũgĩthiĩ kũu guothe mehia nĩ metwo mehia na Kamau mwerũ ri nĩ airaga nĩ wanyita William Ruto onoko nĩ ithuĩ twamũcagũrire ri ndareka ũrĩa twarĩkanĩire period tutige gũtindangana nyingĩ atĩ mwekire maũndũ macio mothe ciũria icio mũroria haha tutirateithia Wanjikũ nĩ twamũthurire nĩ tondũ wa irĩko iria atũneire miaka 3 nĩ gũthire rathira maũndũ marĩa twamũrire eke timu areka na nĩkĩo twĩ haha tũkĩmũtetia rĩu story icio cingĩ ciothe ri icio itina bata abari murugamire hau nituthie na mbere na ndereti itu no ni wega turirikanie andu aya chuma moto ni twendaga tugaikara tukimairimishaga ni undu wa maundu ona tukiragia siasa ni wega riria kwina development njeru tugagikorwo tukimatariria riu koguo we wi hau uguo na no wende gukorwo gituma murigo waku kundu kutigaine guku bururi-ini wa Kenya hakiri na app njeru yo ikineta Joe Passos app ino ri ni akotithia ati we no ukorwo ugituma murigo kana ugetia murigo na watuma murigo waku na bei bacirire no utage gukorwo ugitrack murigo waku wega nginya ugukinyire na oho murigo waku ni ugukorwo ukihetwo kindu kiukeneta insurance kuga ati wathuka uri thabari-ini ni ugukorwo ukirihwo no ndungi by the way makiri na service ingi iukeneta ya ambulance service thaici no wetie ambulance ta Bolt to uria wetagia Bolt agikorwo wina mundu muraru wi nyumba by the way no ukorwo ugitia ambulance na angĩkorwo nĩ mũgĩtigĩtwo nĩ mwendwa wanyu kana mũndũ ũkĩũĩ na no ũkĩende services cia Hass bado app ĩno nĩ ĩrakũhe choice ĩyo ya gũkorwo ũgĩtia kĩndũ kĩũĩkaine ta Hass na maũndũ magagĩkorwo makĩrĩ mega makĩria thiĩ harĩa thĩinĩ wa Play Store kana Apple Store download app ya Joe Passos app na angĩkorwo nĩ ũretha wĩra by the way angĩkorwo wĩ hau wĩ driver na nĩ ũrakĩenda wĩra wa gũgĩtwaraga mĩrigo bado hau ũguo thĩinĩ wa Play Store hakĩrĩ na app yũĩkaine ta Joe Passos drivers app wa download yo ri maundu magũikorwo makĩrĩ mega makĩria tũgĩthiĩ na mbere ri nĩ tũrakĩona ningĩ mwena ũngĩ nĩ kũnyitanĩte makĩria nĩ he andũ nyonirie mũthĩ ngathĩti-inĩ kwandĩkĩtwo atĩ Karen Nyamu nĩ atahĩtwo arorete gũtahwo nĩ agũtũmanĩrwo atahwo by the way ndiũĩ kana nĩ muonete ũhoro ũcio inyuĩ gũtahwo atahwo nginya thurua ri tondu mũndũ ũgwĩtwo Judas endia mwathani mbeca iria arĩhirwo nĩ kwendia Jesu ona citiakinyire nda yake akuire ona ndacirĩire rĩu Karen ona wiki 3 nĩ ikĩrĩ thiru kuma mendia gacagua tondu marakinyire thakame yake kũrĩa maramĩtharaga Senate ta mahiti mamĩtharania mũthenya barigisi marĩhĩtwo o seneta milioni 10 ona wiki ikĩrĩ thiru so milioni icio 10 marakĩrĩhirwo nĩ kũingata gacagua karagĩtwarire kũ mbia cia thakame yene citirĩ hĩndĩ ingĩguna egũtahwo ahingĩrwo nyũmba atahwo nginya thurua ri nĩ tondũ wa kuoya mbia cia thakame itarĩ na mehia mbia cia mahingĩrwo nyũmba nĩ kwaga mbia karahingĩrwo nacio arakĩhingĩrwo nyũmba nĩ ũndũ wa 1.2 icio akĩrĩ mbia na watara mũcara wake icio nĩ mbia mũcara wake rĩ ndũkinyĩte hau mũcara wa seneta nĩ 700 ma bote no na mĩeri ĩrĩ nĩ arĩhĩte 700 ma bote waruta igoti na kĩrĩ gwake mũciĩ ũkonde na rũni rwa thirikari rĩ gwake akinya na 200 wanyita 200 nĩguo kinyia milioni 1 irio ya ndayo rĩ iyo nĩ mĩeri 5 wanyita mbeca icio no wage na kamwana karĩa kangĩramũrĩhire nyũmba hihi rĩ karĩa gakũrĩa Nyandarua rĩ karĩa nĩ ga bũrũri wage magetagwo Samido rĩ no korwo kuma jakara ĩno ya ingatari gathwa gacagua kũrĩa Senate rĩ no korwo kamwana keheririe nĩ kohire karakĩrĩhaga nyũmba matiganĩte wanyita mũhuhu kiuga matiganĩte gabere ta mĩeri ĩngĩ 5 no mĩeri ĩngĩ 5 noguo ndudu ya kũingatari gathwa gacagua yambĩrĩirie gũbangwo na Senate ya Nyamu akĩrĩkoretwo ndudu nĩ andũ mabanga kũingatari gathwa gacagua na we nĩ ũĩ na we mũira Samido akoretwo agĩcapotiri gathwa gacagua nginya koragwo thainaga
araiga rigathi wa Gachagua nĩ njamba rũrĩrĩ koguo ngwĩciria rĩrĩa onire mũka kũrĩa erekeire rĩ we akĩeheria agĩtiga kũrĩhĩra kĩmũndũ kĩrĩa nyũmba no kũhoteke no gĩkorwo nĩ Samido wakĩrĩha nyũmba rĩngĩ nĩkĩo ona niĩ ndamaka mũno no Karen nĩ arauga nĩ maheni ona kũrutĩtwo kontonda ya auction Karen nĩ arauga nĩ maheni nginya ngathĩti ciandĩke maheni na kaũndũ gaka by the way tigiandĩka rĩa mbere na harĩ na rita rĩngĩ bado atũmanĩtwo gũkiumĩra gĩcanjama kĩnene mũno koguo Karen no tuge ndakĩendete kũrĩha nyũmba kana matirarĩhwo nĩ thirikari niĩ ona ndamaka mũno me maheo nginya house allowance rĩrĩa ndĩronire ũhoro ũcio rĩ niĩ nĩ ndĩramakire mũno tondũ ona ndiugaga mũgithi nĩ ũrĩ mbeca ũguo ona ndĩreciria okorwo ndarĩ na mũgambo mwega rĩ ingĩainire mũgithi tondũ ũkiuma mũndũ wa mũgithi wakĩmũnyita guoko athiĩ rĩ okorwo nĩ aragĩkinya handũ akaremwo nĩ kũrĩha nginya nyũmba rĩ nĩ gũkĩmaanisha mũndũ ũcio nĩ aramũnyitagĩra na njĩra nene mũno tondũ wakĩrora mũndũ ta Karen Nyamu nĩ wa gũthukio gĩtĩ kĩrĩa enakĩo kũrĩa bunge na nĩkĩo okire akĩona nĩguo ahote kũ maintain maica macio akĩendaga maigũrũ nĩ ũkuona nginya gathũngũ karĩa aragia akũhinga maniũrũ nĩonete mũndũ ũrĩa ũngĩkĩmũteithia mũno nĩ akĩmenyete mũgithi wĩ mbeca ũguo agagĩetha kamwana gaitũ ga kũrĩa Nyandarua gatũkenagia mũno na nyĩmbo cia mũgithi agagĩkarehe harĩa gakĩmũtungatage na kamũrĩhagĩre nyũmba ta icio na ũthĩna ũcio woka kuma matigana nĩguo twakĩigua nginya nĩ arenda gũgĩkorwo agĩtunywo nyũmba ĩrĩa aragĩikara na nginya gũgĩkorwo nĩ arakĩrĩhĩtwo mbeca icio rĩ toko arakĩrĩ na mathirĩ maingĩ mũno makĩria ningĩ ndũngĩgĩthũkia mũciĩ wene Ngai akũrore ũguo na etĩkĩre ũthiĩ na mbere gũikara wĩna gĩkeno ũthũkie mũciĩ wene ume gũthũkia mũciĩ wene ũkorwo wĩ ndundu-inĩ ya kũnina ũrĩa ũngĩ na kũmũtunya gĩtĩ Ngai akenio nĩwe toko mũndũ ũcio naiguo na ndagĩka nyinyi tũrĩmuonaga kũrĩa agĩkĩoya matatũ atahĩtwo nginya gakari karĩa aragĩthiĩ nako no Samido ndagĩrĩirwo kũrĩhĩra mũtumia wake rent na akĩrĩ na ciana ciake ndabatiĩ kũmũrĩhĩra nĩkĩ na akĩrĩ na ciana ciake mĩtugo ĩrĩa ĩkagwo nĩ mũtumia ũcio tondũ no mũkĩonaga mũtikĩrĩ ageni bũrũri no mũkĩonaga ũrĩa ekaga rĩ mĩtugo ĩrĩa ĩkagwo nĩ mũndũ wĩtwo Karen Nyamu rĩ ũcio ti mũndũ ũngĩtwo mũtumia wa mũndũ na ti mũndũ ũngĩkorwo kĩhithe Samido gĩtĩo na nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa Samido na gũkĩamba kwerera mũndũ ũcio nĩ mĩtugo ekaga rĩ nĩ mũteithie rĩu nĩ amĩke nĩ one rent ya kũrĩha nyũmba yake nĩ athiĩ na mbere na maũndũ maciĩkaga tũgĩtigane na cia Karen Nyamu mũndũ nĩ oĩ mathĩna make by the way na tũgũkĩhoka Samido nĩ egũkĩrũgama na Samido ndũkagerie gũikia kara harĩa woneire thĩna Samido no oire ciana ciake na ndũngũrete magĩtũ makarango mwakiuga Samido by the way ndagakĩnyitĩrĩre na ciana ciake cikĩrĩ o kũu ndagũgĩcio aikare nacio no ũndũ wa igoti kana ugĩte ũngĩkorwo mami wanyu nĩ akĩremwo gũkũhe nyũmba na gũkũhe irio rĩ baba wanyu no akuoe akũrere na Samido nĩ njũĩ ona nĩho angĩkenerera mũno nĩguo gĩtango gĩkĩ kĩmwehere na rĩu andũ mareciria 1.2 icio nĩ cia mĩeri mĩingĩ icio no ũkorwo nĩ cia mĩeri na ndĩroria atĩrĩrĩ angĩkorwo Karen mwenyewe arakĩremwo kwĩrĩhĩra nyũmba rĩ aikari a Nairobi nĩ magũteithĩka kweli matingĩteithĩka nĩ aratahwo na mĩkora ĩyo no ĩraiga economy nĩ njega gĩthĩ nyoro amerie tigai mũhahe wa gũtinda mũkĩra andũ economy nĩ njega andũ nĩo mabatiĩ kũigua nĩ njega ndĩraragia makandaragia ma rĩu gaka karagia gĩthũngũ kĩingĩ kũrĩa Senate gĩakĩte miniskirt kũu akĩraga andũ ũrĩa Ruto wĩkĩte wĩra Ruto nĩ agĩkĩte wĩra aratahwo nĩkĩ aratahwo bũrũri wĩ mwega aratahwo economy thaka rĩu hena kaũndũ kangĩ keyumĩrĩtie na nĩ ũhoro wangĩkorwo no gĩthiũngũka mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ Matiang'i kũratuĩka rĩu 2027 agakorwo irebe-inĩ akĩrũgama gĩtĩ kĩa president nĩ confirmĩte ũhoro ũcio na mũndũ ũkĩkene ta Kalonzo ona weekend ĩno Kalonzo tinamuona na rĩrĩa Kalonzo nĩwe mũndũ wa mbere tũngiuga weyumĩrie gũkũ akiuga nĩ akĩhũrana gĩturwa kĩa president kana gũgĩkorwo na nĩ agĩambĩtie campaign ciake na rĩu mũthenya wa ira na ngathĩti cio mũthĩ kĩrĩa arĩ mũndũ ũrakĩihũrĩtie nĩ mũndũ ũkĩgena ta Fred Matiang'i is he capable does he have the manpower nĩ egũĩtĩkĩrĩka Kenya atongorie bũrũri ũyũ ona ndingũhutĩtie hau na ndakwĩra niĩ ndarora wega rĩ nĩ ndĩrona Matiang'i gũka gwake rĩ niĩ ngĩrora wega ndĩrona nĩ Uhuru wa Kenyatta ũmũrehete na kĩndũ kĩmwe Uhuru wa Kenyatta bado na battalion ĩrĩa marĩ nayo harĩa mbere nĩ maronekana he ũndũ wao mararuga na nĩkĩo ngwĩrire nake Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũramenya nake maranyitana mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka koguo rĩu kura icio cia gũkũ Mount Kenya
hau niho ndirona ona ngirora wega ngona ingi tutingimenya na hau Uhuru niagirire oke atherie wega auge kana ni mawe ara support kana ni agenda ya mundu gwetwo William Ruto tondu no amagure tondu umenye mena biashara ciao marenda go protect family ya Kenyatta ni ndongu muno by the way na ndingienda handu irareherwo mathina mundu ni arikirie tamu yake agikirwo uria tungithukia kura cia Mount Kenya ni kurehe Matiang'i kuu arehwo ni Uhuru ri niguo akorwo akirwa na mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua ri iyo niyo njira njegeria gatuma William Ruto acoke ite-ini 2027 wina ma Uhuru no anyitanire na Ruto no manyitanire no makorwo makinyitanire no makorwo matokite muingi-ini kuga ici ni siasa gwiraga politics is about interest interest ya mundu gwetwo Uhuru Kenyatta ingikorwo iragwira moko-ini ma mundu gwetwo William Ruto akumirehe indirectly na oko ni ma mundu gwetwo Uhuru wa Kenyatta ni mwega makiria ri na ni gitungata ni jamba ya ma ya ruriri ri agiriire oke oko Gachagua ni augire ni ahoire muhera kuri we ri tumone hamwe na tuone makirehe ruriri ruothe hamwe no aji guturehera Matiang'i tukumwika uri twamwikire riri atureheire mundu gwetwo Raila Odinga tondu ni agiriire ambe acokanirie nyumba uri Rigathi wa Gachagua arageragia gwika niguo nyumba eno yaragia ikindu giki kindu kimwe no horo wa guka ati mwanjie ku brand diuaga matagiaga Matiang'i ati atuike ndio hau ndina kiuria inyuĩ no inyuĩ muroka mukauga murenda Uhuru wa Kenyatta atwire tukurora nako na inyuĩ no inyuĩ muoka mwatwira mwareherwo Matiang'i ni Uhuru wa Kenyatta mutikwitikira ni opinion ndiraheana na nikio ndakwira atiriri he undu ndakugwetera ndakwira politics is about interest na korwo interest ciake iria arona cingigitira maundu maria namo ri cingi fall under William Ruto aguthie the njira iria magiruta wira nake ni ukona ta ingi fall under William Ruto na wanatwira William Ruto kindu anenda ni gukorwo ringi akienda guthongata Kenyatta's family no ukorwo kiona tha interest cia Uhuru Kenyatta ingikorwo cikigwa mwena wa Ruto na niyo Ruto na Ruto akiri bururi-ini wa politics ire thuri Ruto ndigwiciria ni akorwo maingiranite wega na nguririkanio ringi ni ukurikana kahinda wabici ya Uhuru wa Kenyatta ni arithite concern makiuga matirihagwo ngina mbeca cia retire ngari cio matiikagirwo maguta we urona ta he andu mangiuka area icio manyitane mbeca cia gwikirirwo maguta na kie icio ti mbeca hari we ukira biashara irie nacio wanyita biashara cia family ya Kenyatta ni biashara nene muno iria ibururi wa Kenya na icio nicio angienda go protect muno we no we uranjira wega ukauga wega atiriri ati William Ruto ni endaga gutongata family yao ya Kenyatta no anyita na riu icio ni maundu maria wigwa magitwo system deep state na maundu ta macio na njira ciake ciokora na gukorwo niwe wi thirikari-ini ri no ahote gukorwo agicontrol mundu utari thirikari-ini ta Uhuru wa Kenyatta na tondu Uhuru wa Kenyatta ni mundu ukiendete thayu ri na ndarenda kuhurithania bururi ri akona njira ri ngikara njega na ngitire indo cia citu ri kana cia family yakwa ri ni kwamba gwitikira nyone ni njira iriku ingigitira indo icio nona na nikio ndirakwira it is more likely to muhako ukiha king'ang'a-ini auge atie mwena wa mundu ucio no ethe njira cia gu support mundu ucio agacoka giti-ini na njira imwe ya gwika uguo ni kwamba gukorwo njira ya gugayukania kirima giki na angigayukania na guturehera Matiang'i niguo Matiang'i ni muru no Rigathi wa Gachagua angiuka atuhe njira the same ndio no twitikanie me njira imwe na mundu gwetwo Uhuru wa Kenyatta mundu kwenta mheshimiwa KK kijana msafi wewe unaona ta ringi mundu tuikane ta Rigathi wa Gachagua tondu mwena nda akiona muno ukimuhu ni ta kumuha muno akiuha muno mundu ukene ta Rigathi wa Gachagua ni mundu ukigene ta Kalonzo ndui mundu wina maitho ndakiragwo tazama na no tuwiko field icio na mundu ukigene ta Rigathi wa Gachagua ni igitenia kuheana mwerekera wake mwaka mweru no nake ne kwa yumeria ru mundu ungi ukigene ta Matiang'i na andu aingi urongerera social media nginya guku kirima ni riu ni mambie tuga haha huyu nitapea huyu sasa naweza patia hapa ndipo no menye mundu oekaine ta Matiang'i ni oekaine muno kwanja nginya ni Gen Z umenye ni Gen Z ni mamikithagia kigeranio koguo ari minister wa education na in fact ona hindi ya demonstration ni mauga marenda Matiang'i ni ukona mundu ta Matiang'i Rigathi agikiuga ni u na Matiang'i ona tweherie Uhuru hau ona tuge Matiang'i ndanoka na mundu okegwo wike
tuge Matiang'i nĩ agĩũka nĩ wĩ ũyũ na rĩngĩ obvious no agĩkorwo na andũ agagĩkorwo nao nĩ ũkuona ta kura cia kĩrĩma ingĩ kĩgayũka na andũ makiuge Gachagua nĩ aragĩtwara gwĩ Kalonzo tũtiramwenda. Kura cia kĩrĩma itigayũkanaga na itirĩ hĩndĩ ikagayũkana na ndikuona ikigayũkana tondũ na 2022 citikigayũkanire 87% cia kĩrĩ block and only 30% was scattered and 87 cia block tũtingiuga andũ acio nĩ agayũkanu. Tucoke turania atiriri Matiang'i rĩ nĩ araqualify gũtuĩka president wa Kenya. Turania atiriri wa mbere nĩ Mũkenya nĩ araqualify, wa kerĩ ena gĩbandĩ nĩ araqualify, wa gatatũ ena degree nĩ araqualify. Koguo twambe tweherie doubt gũkorwo akiuga nĩ enda gũtuĩka president wa Kenya rĩ twambe tugithanie atiriri he qualifies. Ũndũ wa kerĩ hena kĩndũ enakĩo Ruto atarĩ, Kalonzo atarĩ na arĩa othe makorwo makĩhũranĩra magĩkorwo matarĩ. Matiang'i nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo fingerprint. Ministry yothe anakorwo agĩtungata eta mũrũgamĩrĩri wayo nĩ ĩkoragwo na fingerprint cia Matiang'i. Tũngĩũria Kalonzo tondũ atuĩkĩte minister hakuhĩ ministry ciothe cia Kenya hĩndĩ ya Kibaki na tũtirakĩmũra na hĩndĩ ya Moi rĩ, ũngĩũrio legacy imwe ũĩ kaũndũ ona ũmũthĩ ũtugaga Kalonzo ũĩ karĩkũ? Kalonzo okwaga gũtwara maĩ kamba-inĩ. O karigacio kamwe tu. Kalonzo anakorwo minister thĩinĩ wa thirikari ya Moi na ya Kibaki hakuhĩ ministry ciothe. No anga no ministry ya interior atarĩ akorwo akĩnyitĩrĩra. Ministry ciothe anatungata he kaũndũ kamwe ũĩ nginya ũmũthĩ nĩ legacy ya Kalonzo. Nĩ tondũ gũtirĩ. Ti atĩ ndũngĩririkana nĩ tondũ gũtirĩ. Korwo nĩ kũrĩ nĩ ũngĩreka atĩa? Korwo nĩ kũrĩ nĩ ũngĩraririkana. Koguo tuge gũtirĩ. The same way na William Ruto. William Ruto gũtirĩ legacy ona ĩmwe. Mbunge kwa mĩaka 20, minister, president ũmũthĩ. Koguo ũteti wa William Ruto wa mĩaka 30 hatirĩ legacy ona ĩmwe thaa ici tũngiuga ekire ABCD. No mũndũ gwĩtwo Matiang'i rĩ only for 10 years only. Thirikari ya Jubilee hĩndĩ yarĩ minister wa education kwĩna legacy yake. Hĩndĩ yarĩ minister wa ICT kwĩna legacy yake. No watu move into digital migration no wekire atĩa? Niwe watongoririe program ĩyo. Minister wa interior na tũngĩkĩaga maũndũ maingĩ rĩ ndakĩrehire thigari citũ uniform na kĩra Ruto wetua gũcithondeka tondũ enda kũiya mbeca. Ikana mwanyita. So gũtirĩ ministry ona ĩmwe tena fingerprint ya Matiang'i. Koguo ndaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa qualification ciake ena scorecard ĩmwe ĩrĩa aspirant arĩa makorwo magĩcindana nake rĩ matagakorwo nayo. So ĩyo scorecard ĩkamwethera kura citaima ho. Nginya bathi cia cukuru. Haya bathi cia thukuru. So scorecard ĩyo ĩramba ĩkamwethera kura citaima ho ikamba igoka atekete campaign. Kura icio nĩ irĩkũ? Nĩkĩ kĩratũma Gen Z maige mekwenda mũndũ gwĩtwo Matiang'i? Nĩ tondũ wa scorecard ĩyo ndĩramwĩra ũhoro wayo ĩramba ĩkamwethera kura atarĩtie. Wanyita. Koguo constituency yake rĩ ĩrĩa tũngiuga a solid block constituency ya Matiang'i rĩ ĩramba ĩkarehwo nĩ scorecard. Iyo nĩyo tũngiuga voting block yake. Na nĩyo ĩrehetwo nĩ Gen Z na Gen Z ndũkamaire kwa gũkinya rĩngĩ 2022 Gen Z no makoma andũ milioni ya 5. Wanyita. Ũguo ena voting block ya andũ milioni 5 arĩa mara demand we mwenyewe nĩ marenda arũgame gĩtĩ gĩa president ona we ataugĩte. Twacoka twoka ũhoro wa Mount Kenya kana nĩ ekũnyitwo nĩ Uhuru wa Kenyatta kana nĩ ekũnyitwo nĩ Rigathi kana nĩ ekũnyitwo nĩ Kalonzo Dini ki murona ta hena kiremithia ki ati Matiang'i matingĩnyita na Rigathi na Uhuru akoro hau na Kalonzo akoro hau. Dini ki muona ta gũtangĩthio ũguo. No gũthio ũguo nĩ tondũ wa kĩ? 2013 Ruto arũgamaga gĩtĩ gĩa president kĩama kĩa URP. Uhuru arũgamaga president kĩama gĩa TNA. Later what happened? Mokire makimanji. Ya umwe agĩka ati umwe agi step down. Agĩtikira gũtuĩka mũnini wa ũrĩa ũngĩ. At the end of the day marothe makiwa thirikari. So Kalonzo ũkorwo kiuga nenda gĩtĩ gĩa president ire. Matiang'i nĩ yumirie nenda gĩtĩ gĩa president ire. Hau hatirĩ handũ haraiga atĩ matingĩnyitana. Ũmwe atuĩke president, ũrĩa ũngĩ atuĩke deputy president. Rigathi wa Gachagua tũramweheria tondũ wa rĩrĩ, tũtiramenya fate yake ĩgathiĩ atĩa igoti-inĩ. Wanyita? Tũtiramenya fate yake ĩgathiĩ atĩa igoti-inĩ kana nĩ agakirio kũrũgama gĩtĩ. Kũngĩtuĩka ndagakirio kũrũgama gĩtĩ rĩ, what will happen? Onake no nginya eta mũtongoria wa rũrĩrĩ rĩ. No nginya agathiĩ na coalition ĩrĩa ĩgakorwo nĩyo andũ arĩa aingĩ marenda. Na nĩ tũiguithanĩrie tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũga support mũndũ wothe potential. Twĩta rũrĩrĩ rwa Gema for as long as ndagakorwo William Ruto. Tondũ William Ruto ona angĩbatithio na acenjio marĩtwa, ona hakora angĩeruhe
ona kumuthwo na muthanga wa iria rwe hati undu ungiuka William Ruto tuthondeke nake coalition ya 2027 hau ambe wikire uguo so probability ya Matiang'i kureho Mount Kenya anyitane na Rigathi wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta na Kalonzo wa Musyoka probability yo iguru muno because can you imagine twina mundu gwetwo Eugene Wamalwa twina mundu gwetwo Natembea twina mundu gwetwo Cleophas Malala twina mundu gwetwo Matiang'i na battalion yake ya kuria Githii akina Senator Nyoka and the rest twina Rigathi wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta guku twina Kalonzo wa Musyoka na batoni yake ya kuria Ikamba-ini kira kingire tutikoe thirikari-ini kio ki Ndoi kiate ndu ona Uhuru akirina ira makiria andu ingĩ takene no ma thirikari no yakioirwo thirikari no yagithire no riu ri kira giatumire thire ona Kenya ni makiui no riu thaici ri o kira kingituma William Ruto acindwo na kira gatuma acindwo ri Kenya ni makiui ndiraigua andu makihura makigana William Ruto na baitha ya Kenya mutige mitugo ni mugana William Ruto muno overrate ujamaa ni bure William Ruto minus votes za Mount Kenya is nothing ni makana maheni William Ruto minus votes is nothing gutire kundu angithie kwani akona kura zake kwa mfuko atani agethura no athurwa ni ya Kenya na no makamuthurukwo are in the morning so for as long as andu akire matutigathura William Ruto ri he is nothing like anybody else hana tawe by the way atindo ukirita naguo kana kura ciake ciari cigana he milioni 7 no kura ciake hari milioni 7 ciari cigana kura ciake hari milioni 7 ciari cigana imwe peke yake so kura ukikia hizi kesi yote ri who is William Ruto he is just a rare man from Sugoi Tudwana so in this case Kenya ni maraiga so ano mama tu he will be a rare man from Sugoi minus of votes is nobody and 2027 by the way twamutunya kura citu ri mugaka mutunya ukagero no mundu ungi uria tukatua muthamaki ni kura cia Kenya tu mundu muthamaki so history ya overrate mundu mukona ta he miujiza kana kia magiriga gutire kia William Ruto akaringa ati ahoera kura ngiri no sikinya milioni 20 it cannot happen. It is not doable. Twaina Moi hindo na tutiare gatiba cia taragwo oria watongoria ona wacindana imwe we no watangathagwo giti ndikana wanyita Moi ari na chance njega muno ya kuya kura 202 tondu gutiakire katiba hindi yo nwanyita umuthi twina katiba iria koragwo iria heanite mutaratara wa uria president atuagwo president ni mutaratara wa githurano na ni mutaratara ukoragwo murutu muno na ni monire 2017 githurano gikanjo kuria Supreme Court tika undu kahuthu hena possibility ya gukiriria Ruto giti-ini we akire kuya cirauga ata kareba mwa muikariria hau ari ngai William Ruto ti ngai wa muikariria giti kiu ti mamu wao ti mutumia wake ni kura cia Kenya so weheria kura cia Kenya ri he is nobody ndine ke mutuma andu mwana Ruto tari mundu wa bata kana tari mundu munene kana tari he miujiza ngika hakuna miujiza tafanya tutikamuthura ndi wa mbere by the way for information tugathura mundu ungi ona ungiamba kumwita na aria maraiga tani turaingi andu ayo the me haha uguo ngimoria ri ona maiga batikamuthura kura gake rutako na hari milioni cio mugwanja ri hena yakwa mutonda ndamuikiire na ndikamunengera so no cigutiruka so Kenya matige uhoro marenderio guoya yangikiruta wira William Ruto minus Kenyans vote is nobody is nothing hakuna mahali anaweza enda ndire kia mangiringa ngina aturutira wira biu kwa wira araruta miaka iri hatiri undu araruta wira uriko wira ni akuruta ndu maira maheo tai wira wako ni akuruta ucio tucio ni akuruta wako ni akuruta number 2 Kenya gutiri hindi mangitikira kugeria kunengera William Ruto tamu ya keri angikorwo ya mbere aturagira ciana tari ngukui imwe mune ya keri na ndakamubatara ringi ciata chinja hadi wazazi tutingitikira tuwezi kubali tuwezi ndereti no ndirona tugithie tukimirikiririe tuthii guturikiririe tondu tugaga uhoro wigi uteti ona tungiaria thaa ici turoke rucio na rucio ruru rungi tutingirikia koguo twaguthio tutirihite na he kiuria nguonete handu ngiurio turio haha na hari event yari kuria Kimorori na riu thutha wa event yo mundu gwitwo Ngaruya ni arakiyumiria na aragikiuga maisha make makiri hatikaini muno na aragikiuga ndakiri handu hega maybe ni undu wa miario ria akiaririe kuria hi Ngaruya ni sympathy nake kana no ikwagie thu kana ni gwetho aragia Ngaruya no minyonyo utire mundu ungietha Ngaruya agikimwethera ki agimwethera ki akire muteti wa kuria minyonyo na kwanjia gwetha sympathy ya kwenda kuingirania na maundu maria Gachagua akoretwo agika koguo nie hakwa ndirona mundu uretha Ngaruya ona taringi ona matieroreire no kuigwa maiguire akehoreirio thitima
atire thitima ciahoririo andu acio na matumagira generator nĩ ndari kuu matumagira generator kuona gutiarĩ na thitima nĩ kuhoria ethaga o kipindi gĩa gũka rĩu ere andu nĩkĩ kĩratũmire athame mwena ũyũ athi ũyũ ũngĩ rĩu ũyũ no mũndũ wa ingĩmwĩta attention seeker no attention aretha nĩguo onekana mwena ũrĩa nĩ he mũndũ ũkũmũgweta na gũtirĩ mũndũ ũrĩ mũgweta Karuya akorwo nĩ arenda gũgathurwo kwao Subukia nĩ athi Subukia kwao amenderie agenda yao nĩ atige kũrehe drama ciake gũkũ online kana gũka kuga atĩ nĩ arethwo no okorwo nĩ endekana nĩ endaga kũnyitwo rĩ ko nĩ endaga kũnyitwo rĩ ona thaa ici angĩanyitirwo tene ona tũngĩonire ũhoro ũcio gwa chuma moto ũngĩwonire gwa chuma moto kampeni ciake mbere rĩrĩa areka Nairobi rĩu arekĩra campaign Nairobi kwao rĩ ngona nĩ aratwara transformer igĩrĩ aratwara rĩu aragĩtwara tao akire we nĩ mũgĩ nĩ akonana akamenya minister fulani gĩtĩe nakĩo nĩguo atware transformer kana itwaragwo agĩkorirwo nĩ akamagũrĩra angĩkorwo he kĩndũ kĩnene akĩheirwo kũrĩa kĩmorori kũu arĩ kĩngĩkĩgũra transformer igĩrĩ athi aheane rĩ ona niĩ nĩ ndĩrutanagĩria nĩ heanaga mĩtĩ ya makorobia na ndimĩheanaga atĩ nĩguo andũ magathura ndĩmĩheaga tondũ nĩ nyendete gũikarania wega na andũ na kũmonia ũndũ tũngĩthũkũma tũrĩ aingĩ tondũ ndĩmeraga tũngĩhanda mĩtĩ ĩno tũrĩ aingĩ rĩ tũkũhota kũmĩendia na nja wa bũrũri na mũndũ ethondekere kanyamũ gake kanini koguo rĩ okorwo we na mbeca arona enacio agĩthiĩ kũrĩa kwao amagũrĩre transformer no weke ũguo nĩ kũheo nĩ kũheo agũkĩheo no nĩ minister akĩoine na mamene rĩu rĩ okorwo mũmbunge ũrĩa wĩ kũu ndahetwo wĩ akũheo ũyũ koguo rĩ kĩrĩa agĩrĩire gwĩka rĩ na ti kũmũhũra kana kũmwĩra ũru rĩ okorwo nĩma nĩ arenda gĩtĩ gĩa kũrĩa kwao nĩ ambe acoke kũrĩ andũ ao arie na andũ ao maũndũ marĩa kwĩrwo nĩ andũ ao oke amarũĩrĩre na ciugo-inĩ ciake no gũkiuga nĩ ũrethwo nĩ thirikari atĩ nĩ wanjĩtie maica maku me in danger me kĩ okorwo thirikari nĩ enda kũmũnyita ona mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ ũcio ona ndangĩakinyire gwake nĩ angĩaikĩtio thĩinĩ okohe ũndũ mũru agĩkĩne no gwĩta andũ rĩ gũtirĩ na mahĩtia etĩte gwĩta andũ maine hamwe magoce by the way nĩ agocaga wega nĩ angenagia mũno na kĩgoco gĩake nĩ nyonaga akĩina na njĩra nene mũno ona ningĩ korwo ndĩna ka event ũguo nĩ njũĩ no tũnyitane no nĩ akĩina wega mũno na nguga kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ateti aingĩ mamwende na rĩrĩa agĩthiĩte kũu agakĩona gwĩtuĩka mũteti no kũrehe kanyamũ kanene gũkĩra karĩa onaga aina rĩ tokorwo nĩkĩo areka atĩa arageria gũikaikia magũrũ na gũkĩonana tondũ no mũndũ mũjanja na nĩ mũndũ wĩna tũndũ tũingĩ nĩ mũjanja ona angĩheo gĩtĩ kĩu gĩa Subukia no nĩ gwĩciria andũ nĩ aramentwo nĩ andũ wega okorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũmuoya mũmente rĩ no athiĩ atuĩke mũtongoria mwega tukĩrĩkĩrĩria kijana Msafi na comment hau ũguo nĩ njũĩ ndũngĩaga ũndũ wa kwĩra Ngaruiya wagĩkĩigua nĩ aragĩethwo na mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ no inyuĩ mwĩna Ngaruiya nĩ arethwo kana nĩ kakara nĩ mwene kuga ona ithe tũtirĩ araugire kũringana nake Ngaruiya ndũngĩmwĩtĩkia mũno tondũ ndamwĩrire rĩu rĩ ng'aragu yarehe thĩna gũtirĩ ũndũ mũndũ atangiuga tutiramenya mĩario yake rongoreirio nĩkĩ no ota mũndũ tondũ no mwanake ndete yo na mwana mũciĩ ndagĩteagwo rĩ reke njuge we ndarĩ mahĩtia agĩtire gũgĩka igongona kũrĩa agĩethaga o gĩa kũrĩa o tũra na ithuĩ o mũndũ akĩrĩ mĩhang'o-inĩ yake ya gwetha mũtu hatirĩ ũndũ akĩhĩtirie na ndikuona ũndũ ahĩtĩirie thirikari na kũngĩkinya nĩ atĩ nĩ arethwo rĩ ona thirikari nayo no ĩkorwo ĩkĩna ngoma tondũ nĩ mahĩtia marĩkũ tũngĩkiuga agĩkire gũgĩka igongona kũrĩa na igongona agĩtete mũndũ wothe ataiga arethwo nĩ ũndũ wa gũthama mwena angĩkorwo arethwo nĩ ũndũ wa gũthama mĩena no ĩkorwo thirikari nayo nĩ ĩkĩgũrũkĩte tondũ wa rĩrĩ bũrũri ũyũ o mũndũ nĩ arĩ mũrũgamo wake na ũkorwo wĩna mũrũgamo waku rĩ nĩ itua rĩaku na gũtikoragwo na ũhoro wa kũrazimisha na gũtirĩ hĩndĩ Kenya Kwanza no agĩtwĩrire atĩrĩrĩ no agĩtwĩrire nake akĩhana ndegenye hena kĩndũ rĩngĩ kĩao akĩrĩte nĩkĩo kĩreka atĩa nĩkĩo kĩragĩbuatwo akorwo hena kĩndũ kĩane arĩte rĩ agĩkirĩria gĩtahĩkio kahora ategwĩka atĩa atekũnegena no angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩane arĩte rĩ ndikuona ũrĩa atĩ angĩkorwo agĩbuatwo nĩ Subaru atĩ nĩ tondũ wa gũkorwo na mũrũgamo wa gũthama kuma kwĩ KK oke mwena wa Rigathĩ mũrũgamo ndũngĩtũma rĩngĩ agĩkwo maũndũ macio no akorwo he kanyamũ kene arĩte no korwo nĩko kararũmĩrĩrwo abuate atahĩke na Ngaruiya tũmatharie korwo he kandũ ndakũria mũikararia na kĩimba ndagaga maithori na nyũmba ĩrĩa yanyu nĩ nyũmba ya andũ matarĩ tha koguo angĩkorwo nĩ he kanyamũ kao hihi rĩngĩ ũkĩrũmĩte na nĩko marenda ũgĩtahĩke my brother ona thayũ tu ndũkanegene mũno wetahĩka ũkahora
cokeria kiria gikia uke mwena witu wa rigathe riu wewe mutheru mutari thiri nao na iko guti kindu kia orite makunyita ne ngagutetera tondu kiri uri mwana wa nyumba itu na mwana mucienda ki ndangigiteo. Thank you muno na nie ngona ru turikiria hau tutiguthie na mbere ringi mwiroreri tukunengerwo aheshimiwa makiuga remarks cio cia muico nigetha tugithie uguo tukirekereirie tukwambĩrĩria mheshimiwa KK kwa ndagĩka ĩmwe. Nĩ thengio ndakena muno nĩ ndereti twakorwo twĩ nayo ndĩmere ha marĩtwa njĩtagwo Kĩarĩ Kenneth kana KK na nĩ ngĩrũgamĩrĩra gĩkundi gĩtagwo matunda mega kana matunda mazuri. Nĩ gĩkundi gĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kiambu, nĩ tũgĩkaga maũndũ maingĩ ma gũcenjia imwana na gwĩka maũndũ macio mothe na ngiuge kĩrĩa ingĩhoya arĩa maratwĩrorera mũno thiĩ na mbere kũhoya bũrũri ũyũ, tũthiĩ na mbere kũiga thayũ harĩa mũndũ arĩ, ona twahotithio nĩ Ngai mũthiĩ na mbere kũhoera William Ruto na kũhoera atongoria othe a bũrũri ũyũ, mũno mũno William Ruto nĩguo akĩhote gũgĩkorwo agĩtongoria bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru tondũ no kĩrĩ ho thaa ici rĩ ona tũkĩgeragia kũmũcorrect tũtingĩkiuga atĩ Ngai agĩkorwo atarĩ mwena wake tondũ nĩtũrakĩenda bũrũri ũyũ ũkĩgĩe na thayũ. Koguo niĩ ũguo noguo ingĩkĩmũhoya nginya rĩu gũkĩonana rĩngĩ Ngai amũige wega na thiĩ na mbere kũrathima ũndũ ũrĩa o mũndũ ekaga. Na gũfollow ku mũndũ ũngĩenda kũni-follow njĩtagwo platform ciothe ciakwa cia social media nĩ Kĩarĩ Kenneth kana KK, Facebook, YouTube, kũndũ guothe nginya X nginya TikTok. Ũngĩetha Kĩarĩ Kenneth nĩ ũkũngora kũu, nĩ ũgũkora ngĩaria ngĩandĩka maũndũ makwa hau, ũkorwo wĩ wa gũfollow, ũkorwo wĩ wa kũlike, ũkorwo wĩ wa gũcomment, ona ũngĩenda kũnjarĩria no ũnjarĩrie inbox o yothe kana ũnginyĩre na namba yakwa ya thimũ 0795197146. Kijana msafi. Yes, njĩre andũ aitũ atĩ maikare mena ũcamba na maikare mehũgĩte mũno na makĩria ndĩmahinyĩrĩrie mwĩ kanitha-inĩ kana mwĩ mathiko-inĩ kana mwĩ magongona-inĩ o mothe mũtetioka kwaria maũndũ ma maheni mũkamugĩrĩria kana mũkaima mũkamũtigĩra igongona rĩu wika. Mũtetioka kanitha-inĩ ahe pastor mbeca nĩguo aneo microphone arie maheni mũkaima kanitha mũkamũtiga mena pastor agĩthikĩrĩria maheni tondũ nĩakĩoire mbeca. Otherwise andũ agema handũ mwarũma nĩ inyuĩ tungati cia bũrũri ũyũ na nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ na thabarĩ ya gwĩkombora ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ yahũtha. No nginya mwĩtĩkĩre tũrũgame na ũcamba tũkombore ciana citũ na tũkombore aciari aitũ. Koguo ũrĩa mũronire andũ a Embu meka maracetire example njega mũno ya andũ a Kĩrĩma, nĩ mararegire gũthikĩrĩria maheni, maraugĩrĩria na arĩa angĩ marokĩra marathiĩ maratiga mũhenania akĩyarĩria na hunji yake. Ĩyo nĩyo njĩra tũkũgera andũ a Murang'a, andũ a Kiambu, andũ a Naikuru, andũ a Nyandarua, andũ a Nyĩrĩ, andũ a Meru, andũ a Tharaka Nithi, andũ a Laikipia, bũrũri wothe wagema. Muona mũndũ ũroka kwaria maheni mũkamugĩrĩria kana mũgokĩra mũgathiĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra tũkũruta twĩta itungati cia bũrũri wagema. Njĩtagwo Isaac Mũngai aka Kijana Msafi, chairman wanyu wa New Gema Young Leaders Movement. Thank you very much. God bless you. God bless Kenya. Thank you very much. Na gũtirĩ na ũndũ tũkuongerera tiga gũkĩmwĩra atĩ mũthiĩ na mbere na kwĩrorera na angĩkorwo werorera haha ũguo na ndũ-subscribe-ĩte ũtuĩke wa gũ-subscribe nĩgetha maũndũ mothe tũkorwo tũkĩaria ũgakorwo wĩ wa mbere gũkĩonera. Na ndĩkĩmwĩre kuma gũkũ gwa Karanja, kuma gũkũ gwa Chuma Moto TV nĩ ĩtagwo Karanja wa Gatũa na wakĩona ngĩhumbĩtwo nĩ mũndũ kĩũkaine ta Joe Parcel na aya nĩ andũ a gũkĩdeliver mĩrigo na tiga nĩ ũmũthĩ ndingĩkĩrĩ na cati. Nengere mũndũ kĩũkaine ta DPP nake nĩgetha agĩkorwo agĩtũhingĩra. Yes, so ngatho cia mwanya nĩwe ũkĩanjanĩrĩire na ithuĩ we wagĩkinya haha ũguo ũtakĩendaga gũgĩkorwo ũkĩhetũkwo nĩ ndereti itũ ya twagĩkorwo tũgĩkũrehera tũrĩ na andũ very very loyal followers arĩa maragĩtigĩra atĩ nĩmagĩkorwo makĩrũmĩrĩra ndereti ĩno tũcoka mandĩka gabuku-inĩ rĩu kwa nĩ tũgwetha notebook by the way angĩkorwo nĩ wenda kwandĩkwo notebook-inĩ by the way comment hau ũguo na nĩ wega by the way mũcomment kũrĩa mũndũ umĩte ona tũmathondekere group ya WhatsApp group ya WhatsApp na maũndũ ta macio mothe ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno na tuma na mũndũ ũĩkaine ta DJ Sonny M, tuma na Mũrũri, tuma na mũndũ ũĩkaine ta Kikuyu Nation, tuma na Kikuyu Star TV o hamwe na Chuma Moto TV. Ngina kahinda kangĩ tũgĩũka na ndereti ĩngĩ ĩgagĩtwo DPP kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV na tuma na Demarco ya kwĩrora etagwo Demal, nĩ ndona Demal etagwo Demal TV.
Tuma na Demal TV. Ona ĩrĩ haha nĩ ndona nĩ pole nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo. Koragwo kĩrĩa. Ya wetwa rĩrĩtũ nĩ ndingĩhota kũriuga nĩ Etagwo Demal. Demako. Etagwo Demal. Koguo eroreri aitũ nginya kahinda kau kangĩ tuonane na by the way ndĩmũririkanie o rĩngĩ ũngĩkorwo na kĩũria hau nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩte namba ũngĩkorwo na kaũndũ gũ support in any way namba nĩ twĩkĩrĩte hau ũguo namba ĩyo no ũkorwo ũgĩtũkinyĩra nayo anytime any moment any place anywhere nginya kahinda kangĩ rĩ nginya gũtũma mbeca ti anyway tondũ nĩ wakĩona namba ĩyo nĩ ya gũtũma mbia nĩ ndĩraiga ũguo tondũ ndĩramenya hena o matanakinya haha othe